magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya itegũthũka na ndĩtũragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire, na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet nĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer, ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Atewere amanagu okome tiga muyondo toro jitagwo Michael urathikiriria tabarira ya kuihuria na J&J Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira mathaa matha inyanya nginya thaa 10 mana Mariganirwo kwenga yucenjagia maundoa tiaga bairongoro agakoingecia wanga atiaga bairongoro agakoingecia wanga bairo ciakwa ngoro thio citio carie njerũ Ngai mũkũria andũ kombo-inĩ atũirie muoyo igaga kũria andũ kana nĩ ndateithĩkire Misiri nditũire ikana nĩ Ngai yaheire bairo cia wanga ikana nĩ Ngai yaheire bairo cia wanga ng'ano ciaku ũrĩa ũmũĩ wega ũrĩa waiguĩte kana kũrĩa mwarĩ nake Ngai ndendaga kũmenya riboti cia ndũa teaga bairo ngoro agakoingecia wanga ateaga bairo ngoro agakoingecia wanga bairo ciakwa ngoro thio citio carie njerũ Ngai mũkũria andũ kombo-inĩ atũirie muoyo igaga kũria andũ kana nĩ ndateithĩkire Misiri nditũire ikana nĩ Ngai yaheire bairo cia wanga ikana nĩ Ngai yaheire bairo cia wanga ngĩtũrona mageca ng'ano ciaku icamena ndibeti yaku ĩtike Ngai nĩ mwega nĩacenjagia thitũrĩa tiaga bairo ngoro agakoingecia wanga igaconoka ikaboco itengũrũ ithome njerũ igaconoka ikaboco itengũrũ ithome njerũ bairo ciakwa ngoro thio citio carie njerũ Ngai mũkũria andũ kombo-inĩ atũirie muoyo igaga kũria andũ kana nĩ ndateithĩkire Misiri nditũire ikana nĩ Ngai yaheire bairo cia wanga ikana nĩ Ngai yaheire bairo cia wanga Bandeko turoana ambati mayo jamesumano amurinde Kai umuthi uyu mundu akioya igagatithio tao munyaka nawe Ngai uciario kwenda kuraga niegucenjia bairo yaku ngoro akoenjerũ chua niwagucenjia bairo yaku ngoro akoenjerũ chua bairo ciakwa ngoro thio citio carie njerũ Ngai mũkũria andũ kombo-inĩ atũirie muoyo igaga kũria andũ kana nĩ ndateithĩkire Misiri nditũire ikana nĩ Ngai yaheire bairo cia wanga ikana nĩ Ngai yaheire bairo cia wanga ikũrĩma tũire mũragia kana ũtũirio gĩcagi matiũĩ arĩa magũtigire to atũraga atũirie bairo ngũrũ matiũĩ ingĩ cia wanga kumbe bairo njerũ irathoma wĩna gwaku mere mate bairo ciaku ngũrũ metha-inĩ njerũ mere mate bairo ciaku ngũrũ metha-inĩ njerũ bairo ciakwa ngũrũ thio citio carie njerũ Ngai mũkũria andũ kombo-inĩ atũirie muoyo igaga kũria andũ kana nĩ ndateithĩkire Misiri nditũire ikana nĩ Ngai yaheire bairo cia wanga ikana nĩ Ngai yaheire bairo cia wanga etagwo Miroge Edition
Sikwenda kwao nĩ bairo ciaku ngũrũme nacio atuire Misiri etagwo Miroge Dishon rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo bairo cia wanga nĩ ũratũhingũrĩra tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkĩĩ maũndũ marĩa tũkorwo tũgĩka twĩkaga maũndũ 1 2 na ona kĩrĩ ndona surprisingly arĩo mĩtambo-inĩ na ranjĩra wa macaria wa maitũ ũkĩmenya ndĩna rwĩmbo rwerũ ngakiuga he wacha tufungue nayo nikichukua simu zako reto nituinire Ngai aya na muhujia niongerera kiro uyu ti hĩndĩ ya bairo cia wanga sasa tikarakio haha ũguo ndaine. Good afternoon, we mwega? Hello, pole sana, we mwega? Hello Joy. Nĩ kwega mũno ũhoro waku? Mwega biũ. Aha. Ucio nĩ John Wairie kuma Kamuka VA. Thank you John. Ngwĩra wĩ karibu mũno. Asante tena sana, ũrĩ mwega? Joy wa macaria. Niĩ njagĩrĩte borithi kaga wĩira. Yena nio na njagĩrĩte ndĩ wa country bus nĩ Peter Githĩna. Yes, Peter Githĩna. Karibu na ndenda kũigua rwĩmbo rũu rwerũ tũthake hau njigue. Asante tena sana, niĩ ngĩrĩo. ndũro ya marema twanĩthĩnio Jehova we mwaingurara twandigire tandũ angĩnjũĩ wendo waku nĩ wa tene ũrona tene nĩtũkĩinĩre Ngai inyuĩ andũ thethĩ tũthathaiya Mũrungu tũcio njamũkĩte nĩtũthiĩ mbere yake tũine tũkenete nĩ Ngai ũrĩa watũmbire tũrĩ andũ ake na ng'ondu iria werĩithagĩria. Mũrungu inyuĩ igũrũ na thĩ maũndũ mwena maria marĩa manene nginya ciũmbe ciothe iria irĩ thĩinĩ wanyu nĩ kĩgoce Mũrungu nĩ kĩhoto gĩake akumio tene ona tene tũkĩinĩre Ngai inyuĩ andũ thethĩ tũthathaiya Mũrungu tũcio njamũkĩte nĩtũthiĩ mbere yake tũine tũkenete nĩ Ngai ũrĩa watũmbire tũrĩ andũ ake na ng'ondu iria werĩithagĩria. Cama imwe nĩ atĩ Mũrungu akoragwo mwega ũyũ thimũ nĩ ũrĩa wĩtharagĩra harĩ we iathikĩre Ngai inyuĩ atheru ake arĩa mamũthĩkagĩra matirĩ kĩndũ magaga nĩ Ngai mũtana nĩtũkĩinĩre Ngai inyuĩ andũ thethĩ tũthathaiya Mũrungu tũcio njamũkĩte nĩtũthiĩ mbere yake tũine tũkenete nĩ Ngai ũrĩa watũmbire tũrĩ andũ ake na ng'ondu iria werĩithagĩria. Jomo wa Nyagiroa wa Macharia Kuihũria. Mũrungu ũmenyagĩrĩra ndũkangitĩra na nĩwe ngoro yakwa ĩrĩhokete ũndithĩtie na ngoro yakwa nĩkenete ndakuinĩra rwĩmbo rwa ngatho wendo wana tandũ angĩnjũĩ wĩ mũrata wakwa iyelele nĩtũkĩinĩre Ngai inyuĩ andũ thethĩ tũthathaiya Mũrungu tũcio njamũkĩte nĩtũthiĩ mbere yake tũine tũkenete nĩ Ngai ũrĩa watũmbire tũrĩ andũ ake na ng'ondu iria werĩithagĩria. Nĩtũkĩinĩre Ngai inyuĩ andũ thethĩ tũthathaiya Mũrungu tũcio njamũkĩte nĩtũthiĩ mbere yake tũine tũkenete nĩ Ngai ũrĩa watũmbire tũrĩ andũ etagwo Miroge Dishon rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rũretwo nĩtũinĩre Ngai na naona ni mpya tena sana nĩ watwambĩrĩria tabarĩra mũthenya wa mũthenya ũkĩmenye mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũini wĩkaine ta Nekijo na timu yothe ya Kuihũria ĩgũkũ. Good afternoon my son. How are you Joy? Good. Good to see you. Good to see you too. Karibuni sana. Asante. Tuko live mwana wa Facebook live. Utwe live na YouTube. Mũthenya ni Wendo Wednesday. Yeah. Kamuru gakaragia atia. Tuge wĩtagwo atĩa kana ume? Njĩtagwo Gĩtawa Melon, Gĩtawa Digital. Tona me waina makrash maingĩ online. Ũkwenda kuga atĩ ũrorete kamera ĩrĩa? Ndĩmendete othe. Othe ndĩmendete. Ithia thoguo.
Hi Njomo. Good to see you. Welcome. Okay, thogu no kageithio. Wenda kwandira mwana muneneo. Welcome. Good to see you. Ni muranyara. Atigana katathio torera YouTube na Facebook na TikTok kure kwa Inoro FM githetigo. Igothe ni Inoro FM. Thank you muno makeria. Sante karibu Gitawa Meroni. Haya, my dear. Kama kawaida kama dawa Javeda dito makeria mono jitagwo Mwanya Thira. How are you doing? I'm doing great than yesterday. And I will always do better. Yeah. Than today. Exactly. Welcome. Ni dikire na uru. Niguo ne gatho. Yeah, yukanega tuihurie twi hamwe. Na ngakena muno na ngagoca Ngai na ngaigua ne nyihiirie. Oneho. Na ngenda kumuturira matuko maingi maria gutura thino. Amen. Good. Gugana gathi na mbere na wira. Asa thirwa jiri gagirie musene. Ni gakuhiha. Muthini gakuhiha na ndira maundu maingi. Kare na hiha nini. Asa haya. Ni ndakena muno. Yes. Ni undu wa gukorwo ati Mwathani ajara hururie. No ndu wa mbere ndirikaga ni kuruta wira ni undu wa maundu maria akoretwo akindungatira o muthenya. Oneho. Ngamenya kuma ndahonokire mwaka-ini wa 1992 ati ni anduritie nginya muthenya wa umuthi. Ni na njiarwa ciakwa iria ciothe cigukorwo cingi. Ndurahe hakoma no nginya ukahe koma igetha ndikia. Ndikwenda musana riu basi. Okay, sawa na ni ngitiritwo na ngamenyererwo wako gukinya hau. Tumerera riri. Mutho tutinda gute mathaa maingi ri. Oneho. Twambe twikire koma, tuthondeke macini. Kabisa. Tucokererie na muini. Kisha na maana. Tuko na Mugithi Wednesday. Tusonge nayo. Kira ndume gwika ri. No kuingira kure mwena wa Facebook kure twero ni Gitauga Meroni. That is true. Kure wa mwena wa Facebook live. Yes. @Inoro FM. Mwena wa TikTok Inoro FM. Mwena wa YouTube Inoro FM. Kabisa. Na mundu wothe kwenda gutwandikira SMS ri. Ni kure gwa 22989 na wambirie na kiugo. Inoro. Thank you. Twe hamwe ginya hau. Wega ta wega. Twe hamwe baba. Wega feel babe. What's up now? Tunaanza mambo vizuri halafu Emane wetekia kuishi kuingi kuona mengi. Twakana. Amene uthukagiria thoko na ndungicona ko kijita babe. Okay. Usikuna nita babe by the way. Okay, sawa. From today let people know that I'm single, I'm not dating you. Thank you. My partner in crime. Agikorwo he mundu wi handu wi hau na ni arabatara muiretu. Andeko mind kiongo giki giake. Yes. Please erutire. Haya na ni heane mukana na disclaimer. Ni ndakurekereria joy na ndauga ni sawa. Uthie na ugie wendo na ugie na mundu wa gukuhe gitio. Nawe ukuoya muhiki uyu. Kindu kia mbere ucerage na ubi muhuko. Erega kurenga ng'ombe asibu hia. Eika. Miatirite gatagate ka maguru tagatarama. Yuthekaga kirira kabaru kainwo ngogoyo. Nimage kurigana na ubi muhuko. Tondu bondu borio kuna thutha uyu. Bara ya hinahi. Athukiria thoko. Bara ya hinahi. Back to back. Urora gutiri unge kwenda ni uria wanire. Mwiretu wari muthakarangi wa mwiri mutheri. Magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi. Shube Chumbia ndani ya studio 56. Ni wagitahirwo ni anake okiraga uria uri mweru. Na maitho mega makengita mandutura na raika. Ni makuganagira muno ria marotaga nawe. Mwisho gatindio hingeirwo nyumba wuita karendi. Emawene hanire tu magego-ini maing'ang'i. Urora gutiri unge kwenda ni uria wanire. Mwiretu wari muthakarangi wa mwiri mutheri. Magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi. Wataki mwendia wa mawambao na Ikuru. Uthaka waku ni waremirwo ni kumanezi. Kenina riri wari naguo waku mutho ni arume. Mucio gituika mwana uri mwaciaria kuno maithori. Matuire moranagia mwana wito koimirira ku. Emawene hanire tu magego-ini maing'ang'i. Urora gutiri unge kwenda ni uria wanire. Mwiretu wari muthakarangi wa mwiri mutheri. Magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi. Makogano ni kuranie tikagia niwe umuthi. Porotagwo na karaka muira nginya ni ahituki. Ndamenya tene ngumo yaku uria wari wa kanitha.
na mĩtugo mĩega twĩ cukuru rĩrĩa twathomaga mabeneanire tũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makayagucagĩrĩria ingĩ nyende okinyia ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ andũ angĩ tawe atĩ ona ũngĩkararia thĩ ndũngĩgĩkararia mwene korwo nĩ woĩ atĩ andũ aya matiroraga riũa nĩũngĩekunyĩte moni ndĩ mũndũ athomaga na rĩake nĩmabenehanire tũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makayagucagĩrĩria ingĩ Emma wonaga ũrĩ mũgĩ mũno ũnyitĩtwo nĩ anake ciande ũgĩtanaga tũmarĩtwa banĩ twa gĩthũngũ Dua rĩagĩa mũrĩo na maego kĩagĩra matukĩene mũkĩriganĩrwo ona mũrĩ atĩ nĩ wĩrĩ agĩra Charisma Magic nĩ ũkarĩhĩka kweli kama wa matika Shube Chumvie Good, hetagwo Sube na rwimbo rutirwo gubati kwambia na rwimbo it is still okay. Rukira tuweka ni kwa itahori heho. Kami twambi Yesu ino. Oigwa heho ni kitu ina remote nao. He andu kugerete. Oria kana ndikaoria. Tia kuhori. Oria. Namo ngihurukira ukuri ningi kondo wa mbere kwandika ubi statement uko imurwaru wena ndwiraga andu why kwa nini unaegaga baridi kwa hii studio sababu hii AC imewekwa hapo ya kufanya hiyo kazi Dronire Nyox na Jeff atigana na atumia aja okay to niki kurathie Dronire ke Nyox waningitida kage ihuri Nyoksi mwaka ya utawera diko date tolo nginya kiheo no nginya kihete kwa patano ani wena mieri ena matano maheni kuko mwaka one kuya karutha kangi mwaka Nyoksi ne kuya karutha kangi ndire munene akimwira wageria uthirutha ringi we ngucia ni arorete symptoms ni joe ngoro-ini na koure ni joe Nyoksi ru gwikate na riri Afuru kira kingeria ni Joy. Nona Nyox athie ruga. Maternity leave. Agicoka uguo ri nawe uthie. Nona? Na ni kwaja ni umenye tokwa ndambiriria thabari. Kabanyoka vi. No rutu gacoka tuthie nawe. Na we ni thia boye ni thiko 10 athuri mathia mathiko 10. Kuwe wathie ene meigana. Ni thia thiko 90. Kugo thiko 90 na ni thiko 10 ku tugatwara no nu wekaga show riu karwalo ni karadap atirada weto mwana takire waku urathieta we athieta u etaitha mwana wathi kuhiria ndiye kurekereria barabara takire we inde wa mwana tondu no hey ndatigi danga manya jikarete hana miaka hiri ati nditoi do ubangire o onayo kare ona rimwe uguo serious uguo ati imagine mwana waku aikwe wani tugathima maternity ringi na ni uramenya we uri ohana na ni uramenya uri we ohana Vicky, how are you? I'm doing good yeah. Karibu sana Ndogo twambe kumenya kamira tuinite mugithi ndakiona master ni oka umetahara takatoga kwa wata niki Niko wega sana karibu sana Inoro ni harire kuina pio nende harire tamere witagwo atia winaga rwimbo ruri ko ruinagwo atia na TikTok witagwo atia na Facebook witagwo atia na YouTube witagwo atia tucokererie riu nawe muthikiriria wa Inoro FM
njĩtagwo Neki Joe ndĩmũinire rwĩmbo rwĩtagwo Same ya Maheni na Depression ciothe ciĩ harĩa mwena wa YouTube. Same ya Maheni na gwathe gatho nĩ itirita rĩmwe ndanaheo device ngweherere na thibio ndigane nawe ndĩang'i no ndona gatarĩ wĩiru kana kũnyendera ũru nĩ magũtirĩ wĩriraga agĩthitagĩcoka nĩ wakĩndigirio gĩthiĩ kwendana na mũndũ depression ona ngĩthoga tu thimũ nĩ gũgwetha ndĩragwetha nenda-inĩ ciothe ũngĩkorwo wĩhithĩte ĩtuciko tondũ kuma we wandiga nĩ ndaremirwo kĩa biũ nĩ ndaremirwo kũ-move on ngekatia nĩ hote mami Ngai ũiye mami depression ĩngĩkandoria menyaga nĩ ndagerete akorire depression ya wendo turoka tucete gita rĩu etagwo Neki Joe tuko na yeye good afternoon gatho nĩ itirita rĩmwe ndanaheo device ngwerere na thibio ndigane nawe ndĩang'i no ndona gatarĩ wĩiru kana kũnyendera ũru nĩ magũtirĩ wĩriraga agĩthitagĩcoka nĩ wakĩndigirio gĩthiĩ kwendana na mũndũ ũngĩ mwendo wa wendo nĩ rĩathani no riumĩte kũrĩ Ngai waturirie ngoro yakwa kinye gĩthura kwendana ndakwĩraga nĩ ngwendete emoka njĩra the same ithe the same mwendo yaku gathoni harĩ ya Maheni ithe the same mwendo yaku gathoni harĩ ya Maheni Niko Araf Media Gaitheria Liz wa Pivot Hardware mũno nĩ ndatuĩririe kĩmenya kĩrĩ ike wendo witũ Maheni nĩ ũmendete na mbeca nĩ favorite witũ warĩ wa Maheni na niĩ ndoigaga na wendo bahati ya mwenzi usi nalie mlango wazi wakwa nĩ ndagĩkomeire nawe ũgĩthiĩ ũkĩnyuma mwendo wa wendo nĩ rĩathani no riumĩte kũrĩ Ngai waturirie ngoro yakwa kinye gĩthũra kwendana ndakwĩraga nĩ ngwendete emoka njĩra the same ithe the same mwendo yaku gathoni harĩ ya Maheni ithe the same mwendo yaku gathoni harĩ ya Maheni Emma Kanyango Geithia Shiro Jackson Team Girls ciugo ciumire kanua-inĩ gaku nyingĩ ciarĩrwo ũkiuga ndĩ masikini mwana ũyũ wa mũgĩki wahuririo ta kanyeki ke werũ-inĩ nĩ rũhuho ngĩtigwo moko matheri werũ-inĩ ũyũ wa wendo ngĩtigwo moko matheri werũ-inĩ ũyũ wa wendo mwendo wa wendo nĩ rĩathani no riumĩte kũrĩ Ngai waturirie ngoro yakwa kinye gĩthũra kwendana ndakwĩraga nĩ ngwendete emoka njĩra the same ithe the same mwendo yaku gathoni harĩ ya Maheni ithe the same mwendo yaku gathoni harĩ ya Maheni Christmas ndwarĩrio ũyũ nĩcio icingũria cia mũico ikuongerera ona leta umenye kumagwo nĩ gwĩcoka ndũkaũringithie wonire mbeca ũgĩciria atĩ nĩ wakinyire kĩuwe wanyararire nĩ ũrĩkio na ugeku kĩuwe wanyararire nĩ ũrĩkio na ugeku mwendo wa wendo nĩ rĩathani na riumĩte kũrĩ Ngai waturirie ngoro yakwa kinye gĩthũra kwendana ndakwĩraga nĩ ngwendete emoka njĩra the same ithe the same mwendo yaku gathoni harĩ ya Maheni ithe the same mwendo yaku gathoni harĩ ya Maheni Tademan Geithia wa Kwĩrũ Studio 56 Maito Jabi Geithia Dadi Msojama Geithia Jerry Mudhoni
Thank you. Etagwa neki John turacokeria nake thutha wa kahinda gatari jo wa Facebook live. Tutaria muigira wega nigetha tukorwo tugitwarana wega muno makiria thiini wa tabarira muthenya wa umuthi. Ndarora thaa yakwa ngona ni thaa sikana mundu gwitwo Jomo. Ni thaa inyanya kaitukia ndagika ni 34. Pull up. Oh yes. Pull up. Thaa inyanya kaitukia ndagika 34. Thank you. Na mathaa urakimenyithio ni Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. Na no nyambe gutware ginya imwe kwemwe ginya kure mwene wa Kiambu County gumenyithia atiri we muikari wa Kiambu County waiver nio gereirwo by the way iraheanitwo 31st of May rutha ici twaritwo ginyagia tariki 30 mweri wa 6 mwaka wa 2025 ugo ni kuga mongereirwo mweri umwe na gumenyithia thirikari ya county ya Kiambu ruguru otongorio wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi niramenyithia ene broti na migoda aria matamirihirire ni mahetwo waiver ya gicunje kia 100% kia maciaro kana vaini na thire uria mundu enaguo. Marihi maku ni marateithiria thirikari ya county ya Kiambu hari tabarira cio thi wana mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECDE iria deku thibitari 3 cia gikiro kia level 4 thibitari 26 cia level 3 kugura dawa mashini cia thibitari matawa mabaravara ma sola waki wa mabaravara na indo cia urimi niguo rihe cerera wa bici ya kanjo ire hakuhi na kuria mugunda kana broti yaku ire iwe na maratathi ma kuonania mugunda kana broti iyo ni yaku ro hamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia na niguo heo waiver no muhaka mwene mugunda kana broti arikie kuriha thiri uria akiri naguo ihinda-ini ria riheanitwo ria waiver na riu ni ongereirwo tugunda gikura ginya tariki 30 mweri wa 3 mwaka wa 2025. Marihi ni kugerera account ya Vengi, account ya Cooperative Bank, ruhogere wa Kiambu account number ni 011 037 154 350 01 nigetha ukorwo ukirikia kuriha gathire kau no gikorwo kigwira mukahuro cio wa waiver kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira na dereva thikiriria wega muno makiria gikorwo we dereva wa taxi boda ona kana hii we na gari yaku kometia hau parking ni ruku na njira njega muno kana njeru ya guthondeka besha nayo iretwo We Go neo platform iria njeru muno makiria irakuwa no rito kio giaku wira-ini na igakuriha uria we mwene kwagiriire igira thiini wa We Go mothe utwarithie gari yaku uria kwenda ukenderera commission iria njega muno utangiona kundu kungi rabatara PSV license, good conduct insurance ginyaniru ugabatara logbook yaku na givande giaku ukorwo we muhetukie tik ne njira ya mituke otho na ndra yo turugano. Download We Go app or riu thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go no tume kiugo ku We Go kore 2425 yo nawe waikio kuo We Go iradikwo WEEGO na turoga We Go, let's go drive smart and more. Ateweri amanagu okome tiga muyondo toro jitagwo Michael urathikiriria tabarira ya kuihuria na J&J Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira mathaa inyanya nginya thaa 10 ni horo wina cama mana Wira hau rafiki twende sana Nikijo karibu sana twende etagwa Nikijo Rogoti wazeri okana ndugo keori nyika wina thuri kenda gicokia ciuri cici anduru atumia kenda matwite maciara mathingira kenda kavete na mitumbi irungi shwa karibu sana Nikijo
toro agathondi ukana uketa muthuri igetha witikio racaria mburi nerĩo ngoro ugo guo ti kuga gĩkũyũ kĩ mwarimũ ũkomania mwaki ũtarĩ thenya ndaninaga ndogo mũndũ ũrĩ na thahu nĩoe mũtugo wa gĩkũyũ ndahĩkio nĩ nyingĩ kũringana na wĩka wa mũndũ thahu ũyũ nĩ ũrĩkũ ndahĩkanie mũigue no ngĩciarwo naguo mĩtĩ ĩmwe nĩyaigagwo iteti agathuri nĩ gatana werũ ũrĩ wona mũtumia aringĩtwo gĩcinga no kandu araringa na mwana ndangĩrekia nyondo werũ yarĩ bata nĩ kũhithwo nĩ itharia warĩ kĩbaca-inĩ kĩa ndũrũme njega ya mũthuri Sagwa ni kicho watu wa Facebook tushare werũ ing'ũrũkĩro mũtumia aringĩtwo gĩcinga no kandu araringa na mwana ndangĩrekia nyondo rũri rwarĩ bata nĩ kwĩhithwo nĩ itharia kĩarĩ kĩbaca-inĩ kĩa ndũrũme njega ya mũthuri Aĩthĩ no etakĩrĩ mwago ndicũa njugu na ũkaũndarĩrie maitho makwa mena njereri kana ũrĩa nĩ ruce mũirĩtu ndĩrendete mũno nginya ngaracĩrie nĩwe ũrĩa kĩara-inĩ mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkire mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkire Aĩthĩ no etakĩrĩ mwago njoĩ wa macaria ũkaũndarĩrie maitho makwa mena njereri kana ũrĩa nĩ ruce mũirĩtu ndĩrendete mũno nginya ngaracĩria nĩwe ũrĩa kĩara-inĩ mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkire mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkire. Leo watu wa YouTube mumekasirika nginya Godro nioka gũkũ Jacqueline Njari kĩgeithĩke wĩ Qatar kwa wa YouTube Dennis Boro na kuona tena sana Charles M na kuona tena sana Rachel Jenga na kuona tena sana watu wa YouTube mnaleta shida omothe gotho ma YouTube nginya gũtuke ate nyichezani mogithi lakini kush ni wangu tash uyu agita digital smart girl wauga akarirehe bara gũkũ kamundu ga iterera ngũigua thiũrũra ta ngũng'a ũkazoe wa Masai na mwĩta ruce maita merĩ anjikĩria maboga arata ciwĩtia gĩkĩraga mũkebe-inĩ na karika kũnyua mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkire mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkire. Inyanya na dakika 43 gũkũ nĩ kwa Inooro FM Shamora wendo wakwa ndiretĩkia atĩ we ndũranyitania ona weretherwo mĩeri ĩtatũ ĩroka tũrarĩ twĩkĩohiki ruce mĩeri ĩtatũ ĩroka tũrarĩ twĩkĩohiki ruce tiga gwĩtua we busy ũgĩthambia barabara nĩ niĩ ngĩkwarĩria mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkire mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkire. Watu wa Facebook mna jamu nini? Wacha niingie Facebook, mimi siwezi waacha. John Ngumi, Esther Du, Julia Wodhaya, ati leo mmeanza mapema, tutakuwa tunaanza hivyo. Kolo Mori na kuona Jacinta Mutua na kuona mwa Facebook live watu wa Facebook wendo ũrĩa ndĩnaguo wakurucio na wagũrũka ũtwarwo mathare ona niĩ ndĩkwĩgũrũkithia kũkore mathare wendo ũrĩa ndĩnaguo wakurucio na wagũrũka na ũtwarwo mathare ona niĩ ndĩkwĩgũrũkithia
ngurukithia ngitwarwo Mathare njuke ngwikire mbete muthenya ucio ndie njugaga nindakuhikirie mundu ndirendaga kuhikia niaragurukire mundu ndirendaga kuhikia niaragurukire. Philip kama wazima mana kuona tena sana. John kama hi Joy. Dennis Moigai na kuona tena sana. Jenny Wanjiko wa Sunset mwana wa Facebook. Collins Muri ani Wanjiro wa Mwirore. Julia Wadaya guhereria kuyoro sitikagio tazuguma iwaritire no therie ate kanduri wakwa wanguye waga gwĩtanio nanie mwendo nĩ kaba ingĩgera ngero moto sana. Dirikana karo-inĩ we hĩndĩ ĩrĩa twendanaga tũkinĩrwo nĩ tũnyoni ũrĩa wecukangaga wanjigagĩrĩra guoko ngaigua ta ndameria rwenzi ngotage twĩnawe ngĩrenga kĩande na gĩcũhĩ ngĩgwĩkĩra gĩa thabu Jenga wanyina wa mokue twakana. Michael Mbue, how are you doing? Kichwa mwenyewe wakwa rĩu nĩ mũthiru rĩrĩa koiga we ũndige gatiga ngĩkĩrwo maĩ na ngĩongererwo thakame njoke nyandĩke marũa kũrĩa ndo nyũmba na ratsa mbere ndarĩho nĩ wendo waku anyenda manzethe thakame yaku. Shiro Kamuranga tura Mike Njoki ni aje Jacinta Mutua na kuona Josephine Wawero mundu wetagwa Jenny Wanjiko wa Sunset. Shiro Kamuranga uracera ri guku tunakuona sana. Thank you mami Esther du twende wendo nĩ mũru na ndũhithĩkaga ũhana mũrimũ na mũru wa mũthandũkũ ũngĩkũingĩra kũyũragire ma ũkamenyeka atĩ we wĩna wendo. Wendo nĩ mũru na ndũhithĩkaga ũhana mũrimũ ya mũru wa mũthandũkũ ũngĩkũingĩra kũyũragire ma no kamenyeka atĩ we wĩna wendo. Ũhithaga nĩkĩ atĩ nĩ ũnyenda na kũrora maitho maiyũrĩte wendo tũngĩcemania ũtinagogegete no gatukanĩrwo nĩkũgio nĩ wendo no gatukanĩrwo nĩkũgio nĩ wendo. na kuona sana mũndũ wetagwa Julia Wotha, Rose Moigai, Johnny Ngumi na kuona tena sana. Grace wa Boni Crack Akrips Jacinta Mutua, Vanessa Gatori na kuona tena sana. Kana rĩrĩa wandĩkĩtwo wĩra wakwendia nyama nĩnjũgũ na wasarimu ndarĩ customer yaora mũthenya ũkĩndinangĩria we wetemenga gatwara. Ririkana rĩrĩa wandĩkĩtwo wĩra wakwendia nyama nĩnjũgũ na wasarimu ndarĩ customer yaora mũthenya ũkĩndinangĩria we wetemenga gatwara. No ithaga nĩkĩ atĩ nĩ ũnyenda na kũrora maitho maiyũrĩte wendo tũngĩcemania ũtinagogegete
ndugatikanirwo nikugio ni wendo ndugatikanirwo nikugio ni wendo. Shikilia kidogo, shikilia baba, shikilia kidogo. He muthikari riga goja bebe nurare managu akomega ivava tobe tumenyithia andu akiambu atiriri kamina tucokereirie to no nginya turicokereria ringi ati andu akiambu ri wiva ri irahayanitwo nginya tariki 30 wa Mei no tha ici ri wiva yongereirwo nginyagia tariki 30 wa 6 noguo ni kugata thirikari ya kaunti ya Kiambu ruguru watogire wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni ramenyithia ene broti ina migunda aria mata miriheire riu ni mahetwo wiva ya gicunje kia kindu gigwitwo 100% kia maciaro kana vaini ya nathiri uria mundu akiri naguo marihi maku nimo marateithiriria thirikari ya county ya Kiambu aritabarira ciothi wana mbere ta wakiwa mathukuru 312 cia ICD ya deku thibitari ithathatũ iria cia gĩkĩro kia level 4 thibitari 26 cia level 3 kũgũra dawa macini cia thibitari matawa mabarabara ma solar waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi wone ũkiona hĩndĩ warĩ hathiri waku nĩ ũrateithĩrĩria thirikari ya Kiambu gũkorwo ĩgĩtwarithia ũthii wa na mbere na nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũrĩri hakuhĩ na kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ ewe na maratathi mako ne mũgũnda kana broti yo ri ni yaku oyo ro hamwe na rithiti kana ya marihi maku ma muthia wa maituru umenye no nginya ukorwo urikitie kuri hathiri ucio thini wa ihinda ria waiver area heanitwo na riu umenye ni rongereirwo ni nginyagia muico wa June marihi maku ri kugerera account ya bengi ya account ya Cooperative Bank ruhonge rwa Kiambu na account number ni no ngukunengeria kahora haha 011 037 154 350 01 jokere rege 011 037 154 350 01 kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira a Facebook marajira berekagia hereha wa maitu no nginya ocerange uthigi Mombatha ni uguthie nginya Dubai ona wenda guthie kure Diani ni uguthie wenda guthie na ndege ni uguthie nayo wenda guthie na kindu gitagwo SGR we niwe ugucagura kirio kwenda ona wenda guthie Cape Town Singapore Malaysia au no nyende guthie guku Malaysia majini ngirigana rimwe ria 18 that is very very fair ugithie Malaysia wa maitu reke ngwire na ni ukorwo ki enjoy muno makire meciria maku makero makihorera andu a Facebook aikone kwenda guthie Malaysia guthie na View Travel akone kwenda guthie Dubai ni View Travel kuria wothe nginya kwenda guthie nginya Mombasa no mandikira SMS makuhorere na no choose kumahorera wa WhatsApp ni kana namba yao ya thimu ni 0703 254 254 jokera rege namba ya thimu ni 0703 254 254 kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira he mundu wa njira ndanathikiriria namba iyo ya account ya Kiambu County na ni ndakiuga Joy wa Macharia no nginya igicokerera account namba iyo nigetha ucoke uthii kuria mwena wa bengi ya Cooperative Bank na wandike hau branch hare haruhonge wandike ni Kiambu sawa sawa nigetha ukorwo ukiriha thire waku no wetha ukorwo ukigwira waiver no ihandito ya 100% na ngutairirie we mwene mugunda kana broti yo yaku wa maituro nginya ukorwo rikitie kumirihira thiini wa waiver iria heanitwo kana kihinda-ini kiu kiheanitwo kia waiver na riu nikirongereirwo kumagia tariki 31 ya Mei uraguthwo mweri mugima hua nginyagia muico wa June koguo thio rihe nigetha ukorwo giteithiriria thirikari ya Kiambu ya county ya Kiambu ukorwo gitwarithia uthii wa na mbere ta waki wa mathukuru 312 cia ICD iria deku thibitari ithatũ cia gĩkĩro kia level 4 ona thibitari 26 cia level 3 kũgũra dawa macini cia thibitari matawa mabarabara ma solar waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi sawa sawa no nginya ũcerere wabici ya kanjũ nĩgetha ũrĩhe ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe kana kũrĩa mũgũnda wa kana broti yaku ĩrĩ na no nginya ũthiĩ na document kana maratathi ma kuonania atĩ mũgũnda ũcio nĩ waku kata mũgũnda ũcio waku nginya broti ĩyo nĩ yaku twĩ hamwe nginyagia hau na nĩguo ũheo waiver no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ thĩinĩ wa kindu gitagwo ihinda-inĩ rĩa waiver kĩongereirwo nginyagia tariki 30 hau nĩ twaiguithaniria na ndũmĩrĩri ĩno yothe ũmenye ũreheirwo nĩ thirikari ya Kiambu County rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi na toguo wikara ndakumenyithia nĩ ũkĩhetwo waiver ĩyo na ĩkongererwo ihinda nyegete mũico wa June tariki 30 ngwendaga tũcokere account namba nĩgetha wĩigue na ngwĩrire hĩndĩ ũgũthi kũrĩho kwandĩka Cooperative Bank rũhonge kana harĩa handĩkĩtwo branch wandĩke nĩ Kiambu account number ni 011
037 154 350 01. All right? Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo Anyadira ndagika nĩ ithano twambe twĩ kanithie mwira tũrokete mwena ũrĩa thimũ yaku ya keyboard nĩ tũnyihie Nĩ mũruo na koro nĩrĩa thanire mbere na nokĩo Ngai gire andũ maikarage marĩrĩ gũtũra wika ti wendi wa mũndũ na kũrĩ ũguo ĩndĩ maũndũ ũingĩ mathĩno no magũboci mathĩno nĩ magũboci mũgĩhikania mũkĩhikania mĩbango-inĩ ya nyuma ya future gũtirĩ handũ mwĩranaga nĩ mũgatigana certificate koragwo na expiry date ithe wa Njenga nĩ maingĩ tarĩ manienda kwĩra gĩtaũ witũ nguga tĩnjokano na mũirĩtu ũcio no takũnjĩra njoe death certificate yakwa. Rũmbo rũu nĩ rwa Kioi Junior the late ongerera mbĩti tũthiĩ ihenya yani tũthiĩ ihenya twende mbio ape nake nĩ wa ngori nimesikia hiyo kwa sawa hapo ndone mũruo na koro nĩrĩa thanire mbere na nokĩo Ngai gire andũ maikarage marĩrĩ gũtũra wika ti wendi wa mũndũ na kũrĩ ũguo ĩndĩ maũndũ mũingĩ mathĩno no magũboci tinkania mĩbango-inĩ ya nyuma ya future gũtirĩ handũ mwĩranaga nĩ mũgatigana certificate koragwo na expiry date ithe wa Njenga nĩ maingĩ mũno itarĩenda kwĩra gĩtaũ witũ nguga tĩnjokano na mũirĩtu ũcio no takũnjĩra njoe death certificate yakwa gĩtaũ witũ nguga njokano na mũirĩtu ũcio no takũnjĩra nyandĩkage obituary yakwa. Esther Duna kuona tena sana mrauga ni hapo sasa yani natoshia goshia kitu kegathe no gukira thayo ndacanũka ũguo ngĩcagũra gũikaraga wika nĩkĩrĩo nawe no ũkĩũyo na kwĩrugĩra rĩu kwahanire hũmbĩ yakwa gĩtaũ witũ nguga tĩnjokano na mũirĩtu ũcio no takũnjĩra njoe death certificate yakwa. Yenda kũingĩra mwena wa Facebook live na njũrie kairĩtu getagwo Joy kanizumire thimũ ĩno kũzumu piyo nĩgetha andũ makorwo rimwe ndanaheo advice kweherere na thibiũ ndigane na wendeng'i nondonaga tarĩ wĩiru kana kũnyendera ũru nĩmagũtirĩbĩriraga agethi tagĩcoka nĩ wakĩndigirio gethi kwendana na mũndũ hapo sasa. Watu wa Facebook live ndio hiyo wendo ndĩrĩa thani oriumĩte kũrĩ Ngai waturirie ngoro yakwa nginye gĩthũra kwendana akwĩraga nĩngũndete mũkanjũra the same ithe the same ona yaku gathoni arĩa maeni kwani mnanichafua kamodre tuko Facebook live ndio hiyo watu wa Facebook Shingoria se mũico ndikuongerera na leta ũmenye kumago negwe soko ndũkahũringithie wonire mbeca ũgĩciria tene wakinyire kĩhuwe wanyararire nĩ ũrĩkio na ugebu kĩhuwe wanyararire nĩ ũrĩkio na ugebu. Watu wa YouTube ndio hiyo tunasoma ndĩrĩa thani nariumĩte kũrĩ Ngai aturirie ngoro yakwa nginye gĩthũra kwendana ndakwĩraga nĩngũndete mũkanjĩra the same ithe the same ona yaku athoni arĩa maeni ithe the same ona yaku athoni arĩa maeni. Thank you 1 2 3 kamata shwa tobe tuthikĩrĩrie mohoro ma thaa kenda
ĩno nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaede Inoro miaraho. Da keda cia miaraho ogo menyithie mamwe ma maria turi namo. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ anyũrũrĩte arĩa maroiga kũrĩ na ngũrani gatagatĩ-inĩ gake na gavana wa kũrĩa Embu Cecily Karinda Mbarire. Akĩaria kaunti-inĩ ya Embu, Kindiki oigĩte thiritũ yake na Mbarire no hinya gũthingithio nĩ mũndũ kuona erĩ acio marĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene thirikari-inĩ ĩno ya gatano, na ona atongoria ngũrani kaunti-inĩ ĩyo nĩ morĩtie Kindiki ndagĩtigĩre gũcera kaunti-inĩ ĩyo ya Embu, makiuga matirĩ hĩndĩ magiuma thirikari-inĩ. Who knows me or who knows the friendships and the ties between me and the people and leaders of Embu, who could imagine there could be the slightest issue between us and any leader from Embu or any person from Embu, because this is home, so there is no cause of alarm. I saw there was some politicians trying to create problems, and there are no problems. And to demonstrate there are no problems, apart from what DG has said, I bring you greetings from my sister Cecily Mbarire, the governor of Embu County. She could not be with us because the president has called another meeting at 2 o'clock in State House on livestock vaccination with all governors. That's where she is. She could not be here and be back before 2. And that's why the Minister also for Agriculture is not here, because he's supposed to be in that meeting. Other than that, we are doing very well. Or anyone, a reader from Embu, who is imagining or dreaming that we can get out of the government, aende ambie mama yake hatuwezi toka kwa serikali. Hii serikali, Your Excellency, tulitafuta na shida mingi sana. Nakumbuka Your Excellency ukiwa juu ya roli, tukitembea kaunti hii mzima, ukiwa natuongoza tukitafuta kula under UDA. There's no way we can look for government. Wakati matunda inagawa, tuanze kutoka. Those distractors, people who are saying that or trying to imagine we can get out of the government, waambiwe hatuwezi toka kwa serikali. Maya magĩthiĩ na mbere nake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ĩyo ya Embu Njerũ Kathangu nĩ ateteire gavana wa kaunti ĩyo Cecily Mbarire nĩ ũndũ wa mbũkĩrĩra cia kĩũteti iria oigĩte aratongio. Kathangu orĩtie atongoria kaunti-inĩ ĩyo kũrũgama na gavana ũcio nĩguo atige kwagagio kĩũteti. Na ũmũthĩ rũcinĩ gavana ũcio nĩ acemanirie na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kũrĩa wabici-inĩ yake mwena wa Karen gũkũ Nairobi nĩguo kũrũnga mageca ma kĩũteti. Gatagatĩ-inĩ kao mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders na wana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi when we are working round the clock to fight for this ni gavana wa Embu Cecily Mbarire ai mwena wa mavingo ya ngunguro cia Madaraka Day agĩteta nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩorauga kũrĩ na maabitha a thirikari marakwa mai na mĩcemanio ya kũmũbangira njama cia gĩũteti no atĩ akauga nĩ aũkwa akĩng'ethanĩra nayo. No tĩ mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee kaunti ya Embu Njerũ Kathangu agĩtetera gavana na kuga andũ matibatiĩ gũkorwo makĩmũtonyerera. Kathangu akĩrĩ na andĩki ya mũvoro arauga ĩno nĩ njama ya kũthoga ũrũmwe wa kaunti ya Embu na kwambĩrĩria mathĩna marĩa marĩ kaunti ĩno vingo ya wathani wa gavana wa mbere Martin Nyagwambura. Mbere nĩ atĩ kũrĩa twici nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo atĩ gavana nĩkĩo koragwo ai symbol ya unity thĩinĩ wa county. Naye wa ũguo Kathangu akĩũria seneta wa Embu Alexander Mundi gũkorwo akĩonekana rĩu na ũrũmwe ũrĩa akoretwo akĩvunjia angĩkorwo gavana nĩ akũthogwo akirĩte. Mũndũ gwĩtwo atĩ Mundigi ũtũrĩte ũkĩthiũrũrũkaga ukiugaga India Wambora gwatũraga mbara kavinda gaka wauga we ni wogukorwo kirete atongoria a Embu arĩa mathurĩtwe famwe tukimũroria igũrũ mwena Kindiki mundu gwĩtwo atĩ Cecily
atiraivo ucio ni urumwe uraretwe kana ni kugania Embu ringi. Kavindrwa kau kathangwa kionekana wanalio kumeneria munini wa rais Profesa Kithure Kindiki ni kiria rauga kuthi na mbere kwagiakiria mbara ya gutete na njia kwa aina mesemani na tongoria amwe gukwata na ngavana mesemanio rino na koguo Embu tukinye vandu twambirie gukorwa turacokua na vuva na Embu ndice twarugirwe nu ria tuona mutongoria evandu tukambiria kumwikia mathiga agakorwa aria marathiire kuona Kindiki goro marathiite gucirira uvoro wa ngavana mamenye wanao gutikira thimo makuona tondu mwatwiririe mwathie kuria mukore munyitanite niguo Embu yone maendeleo na guti maendeleo tukiona kwina mbara icio ikuo. Kathango na uria ni mung'ethani munene wa giuteti wa mbarire akigwa na thengia ukora matie murengo uri umwe wa siasa no ati ngavana ndavati ukwa kithogwa niguo akanda ukwa kirwa kurutira muhingo wa kaunti ya Embu na ukumakinyiria maendeleo maremo ma muthurire na mundu gwitwa ati ngavana wetu kira tumarivwa ni ati muthenya umwe ni tuici ni waririe ndeto akiuga kwi andu maramutonyerera thiini wa kaunti na nie ningienda kuga nie teko ni wa UDA no ni muturi wa Embu na ni muturi wa Embu ndikwenda Embu icokua kuria twaturaga india mbara cia MCAs na mundu gwitwa ati ngavana wa Mbora koguo kavinda gakaria mwambiria gutonyerera mundu gwitwa ati ngavana niko turona ni mbara muramuretere. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwiga. Tutirihire kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria ngero cia ugitiri ni cithiite na mbere kuongerereka matura-ini ma Gitwe na Kamutua wodi-ini ya Ndarugu Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu na ngero ica ikuhi ni ya gutuo kwa nduka undu uria utigite wonjoria mwena ucio makiuga biacara ciao ciri hatika-ini riu makienda borithi kugacirithia miriungo mathaa-ini ma utuku toria mwandiki witu Werwa Mwangi aratutirihira matemo thaa kenda cia miaraho. Matura-ini ma Gitwe na Kamutua Gatundu ya muhuro ino niyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga ya onjoria na ene matuka magicinĩrĩra mirango ya nduka ciao thutha wa gutuo utuku ni ekinaĩ. Peter Maina ni chifu wa location ya Gitwe. Gitwe utuku gukia kwa muthi ni gwikikire kiundu anake mataramenyekana maingira maturaga nyumba no matinahota kuingira kuiya indo anake acio ni kuonania kwina insecurity thiini wa itura riri ritu na tuikarite thi na business community na tukabanga mikakati ya uria tungithondeka itura riri ritu tuna maundu matatu reciriti horo wa muno twandika watchman no tuige CCTV kila handu nduka-ini kwe nduka imwe mamanejire kuingira mahota gukua iria migate matigukua indo ciina bata magukua migate iria biscuit Regals o indo cia kuria meteithie nacio. Magwite kuongerereka gwa ciiko cia uici matura-ini maya guthiite na mbere na kumatungia hathara ona kumaigana wagagu wa gucokio na thutha mahinda-ini maya maritu ma kiwonjoria ci ne matuikite a gutuhithukagira na mena ciraha cia mithemba yothe tondu maroka magatua makuburi ni ta maya ona wageria gwetha makuburi ma goro no maroka magatua na makaingira ni turageria gutara hathara nene muno riu uria tungiuria no turirie tuheo security ni andu a Ndarugu na Gatundu korwo no tugie na police station ni wega muno tondu korwo police station irariho undu ucio hihi kana aria marenda guthugunda maundu maya ni mangiretigira ni ciko mugwite ati cikoretwo cigithie na mbere kwa ihinda riu makiuga ati no mende itura ria Gitwe rikorwo na borithi na oho makienda borithi magacirithie miriungo ya utuku matura-ini macio. Arafu no turahoya ihoya rimwe kwe thirikari nene ituteithie uria tungigia na police station haha tondu kiroko twathie ku report twirirwo gutire na ngari ingihota kurehe borithi thiini wa Gitwe koguo nikio mikora yongererekete tondu thi ya wea gutire na ngari so hakuna vile naweza shikwa. Grifotra shesheni hakuhi na Inoro FM kuma Gitwe Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Thaa kenda iraitukia ndagika mugwanja na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Utambia wa hinya wa thitima guku bururi-ini ukirie gukinyiria milioni 10 kuria gicunji kia 81 kia hinya wa kuhuthika kiumaga kuri ihumo iria ciciarithagio weru.
Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gatandatũ kĩa rũhonge rwa kũramata hinya wa kũhũthĩka bũrũri-inĩ IPRA kĩgiĩ ũthundũri, Minister Opiyo Wandayi akinyĩrĩirie no nginyagia bũrũri ũhĩmbĩrie hinya wa kũhũthĩka ũrĩa ũrũmbũyagia marĩa matũrigicĩirie na wa thogora wa thĩ kũrĩ andũ othe. Wandayi akiuga nginyagia rĩu kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mĩciĩ ĩrahũthĩra makara na ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao oro ũndũ ũmwe na wa marĩa matũrigicĩirie. Despite this milestone, the journey to enabling 100% access is far from over. There are still millions of Kenyans, especially in remote and underserved regions, who remain in the dark, literally and economically. That's why our focus now is not just to connect more people to the grid, but to make energy meaningful and affordable, thereby empowering every household, school, clinic, business, etc. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Family nĩ thamĩtie rũhonge rwayo rwa Ngara gũkũ Nairobi nginyagia mwena wa Park Road itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata kũrĩ ahũri biacara nini oro ũndũ ũmwe na wonjoria. Kũringana na abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Nancy Njau, atarĩirie mwerekero ũyũ ũrathiania na kĩoneki kĩa bengi ĩno gĩa kũũra njeki mataũni marĩa marakũra kĩwonjoria ta Ngara na kwagĩrithia ũheani wa motungata kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu na ĩrĩa ĩrũmbũĩtie mabataro ma customers ao. Rũhonge rũrũ rwerũ rũrĩheanaga motaro ma wĩigithia na ma kĩwonjoria oro hamwe na ngombo kũhĩtũkĩra njĩra cia ũkinyanĩria gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ngorono ya wonjoria. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ rũhonge rwa kũheana ũteithio rwa M-Pesa Foundation nĩ rũigithĩtie ciringi mirioni 151 thĩinĩ wa tabarĩra cia gĩthomo kaunti-inĩ cia Baringo, Bungoma oro ũndũ ũmwe na Homa Bay arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo kaunti-inĩ icio. Hamwe na tabarĩra iria igũkinyanĩrio na kĩgĩna kĩu nĩ waki wa irathi, laboratories, nyũmba cia arutwo gũthomera kana nĩcio libraries. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Safaricom Foundation Joseph Ogutu atarĩirie no megũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na anyiti itemi angĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩria harĩ kũigithia rũhonge-inĩ rwa gĩthomo guothe bũrũri-inĩ. Tunaenda katika shule mbalimbali katika jamhuri yetu hii ya Kenya tuweze kuimprove facilities na pia tuanzishe masomo ya ICT. Kwa hiyo hapa katika shule hii ya Toroso, M-Pesa Foundation inaweka shilingi 55 million. Ngorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Shesheni hakuhe nawe. Netuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na nĩ the Super League mugure wa Karuiro. Arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ kaunti-inĩ ya Kajiado moigĩte marĩ na wagagu wa gũteithio kwa mathako ma thukuru ici ma tamu ya kerĩ akumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa mathomo. Daniel Makao nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa arutani aya kuma Kajiado akĩaranĩria na mwandĩki witũ wa Shuka wa Kĩarie. Michezo ama awamu ya pili ya michezo katika tamu hii ama mula wa pili inaanza majuma mawili yanayokuja, na ni kwamba tuna changamoto kwa sababu fedha zinazohitajika zilipaswa kuja kupitia kwa awamu ya FSC ya mula wiki. Jambo kwamba zinapopungua kutoka shuleni, michezo inabakia ile ile. Matumizi ya michezo haipungui na pesa zimepungua. Michezo ni ile ile, wanafunzi wanaocheza kama ni football ni 22. Inabakia hivyo hata kama huna pesa. Kwa hivyo imekuwa wakati mgumu kwa walimu wakuu kuweza kuandaa michezo, na kama serikali itaweza kutuma pesa hasa kwa wale officers on the ground iweze kutusaidia, itakuwa ngumu kuweza kukimu mahitaji ya michezo muhula huu wa pili. Tuna matumaini kwamba tutapata ripoti nzuri kutoka kwa wakuu wetu kwamba pesa zitaingia na tutaweza kukamilisha michezo ya muhula huu wa pili.
Nake munini wa muikariri gite kirabu-ini kia Gor Mahia Sally Bolo arunia oretie mashabiki ya kirabu giki gutigirira ni magura tigiti cia ngucanio handu-ini ha kugura twanya twa kuingira akiharo-ini makihuthira mirango ya thutha. Sally akirara kwa thutha wa bitika ya Mashemeji Derby mwambiriro-ini wa kiumia giki akuria mashabiki maingi mahuthirire njira cia Google akuingira kiharo-ini kia Raila Odinga kaunti-ini ya Homa Bay na gutuma kugaro yage guthukuma besha cia ringiriro. Derby yagethire ciringi milioni 2.1 ukirigithania na milioni 5 iria Shabana moganirie matuganite na Gor Mahia mwena wa Kisii Stadium. Na thutha wa nyarari cia St John's Academy kunyitwo draw weekend thiru ni Shalma Hipo bawe mwekwe Jumapili ino magakorwo magitindikana na iretu Adikwe Divas aria ngucanio yao ya muthiarigi-ini maburirwo hataretha ni St John's Starlet na bao 3-1. Nyarari cia St John's Starlet aru maratinguriria gacombere ka St Joseph's Starlet rumara tingurire gacobri-ini ka metha rigini no ya FKF kaunti-ini ya Murang'a na pointi 24 na kuria Sade Thiru maragereirie airetu wa Gataga Starlet na bao 4 hatari macokio. Donyo Shege Queens nio akere point 3 thutha wa St Joseph's aria thutha wa weekend hituku kwanura nyarari cia Gida Girls na bao 2 igwa gifugo. Kafati Starlet maiganire na 3 na pointi 18 makiumio thutha ni St John's Academy aria ni akana pointi 3 thutha. Team manager wa St John's Academy Muriuki niwe umenyithitie murugamo ucio wa metha. Na cionyerari cia Flori Harambee Starlet utukui wa umuthe mari na ngucanio ya kiurata na timu ya Flori wa Morocco na kuria iri ni wihariria wa betika ire mabangirwo guthaka thutha-ini mweri kana mwaka uyu. Kwa leo niko tayari, timu iko tayari kwa mechi ya leo kulingana na training tumefanya na kulingana venye my teammate venye wametrain inaonyesha tuko tayari kwa game ya leo. So hii game inatugauge, game iko mbele yetu ya qualifiers zenye ziko mbele yetu. So tunashukuru kwa federation venye wameiandaa hii friendly, at least ita gauge team penye tunaelekea. Na muthiaja wa Flori kirabu kia Manchester City ni matikirete kuhuthira kigina kia bilioni 4.1 ira ni euro milioni 55 akugucia muthaki wa AC Milan na kuma Flori-ini wa the Netherlands wa gikiro kia midfielder Tijan Reiders. Agodino yokorwa miaka 26 akirigirirwo gwikiranira kandarathi ya hinda ria miaka 8 City wona maiguanira mawatho na mitaratara thugurino iratanyo gukorwo ikirikirira mbere wa betika cia thi Shairafu agitaro kia Ruraya ikihurithio Shafi 14 mweri uturi wa gatandatu. Reinders aroka gwikira hinya agikiro-ini kia midfielder akuona Mateo Kovacic adekuthika betika-ini ici Shairafu 32 kumana na guraro Kevin De Bruyne onake aya kuhuthika hibitano-ini ici ira igathaganirwo Flori-ini wa America ari mbere wa thama yake Flori-ini wa Italy kirabu-ini kia Napoli ajorua cia Serie A kimera giki eithiranitio. Abamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie njeta the Super League mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Inooro FM. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanirine na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera guthurimwo kwa murimu wa kansa ya mumero hatari marehi manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri ni kwambiriria mweri wa gatano tariki 21 nginya tariki 18 mweri wa June. Uthurimi uyu uratafanirio thibitari-ini ciothe cia level 3 na level 4 county ya Nyeri kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa horo makiria nyitania na ithwe mwambiririo nginya gatano thiini wa tafarira ya thiririka. Here we go. Jitikiria goria kiuria wendereva wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga matereba na gitio tunituonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kipande na logbook yaku wahingi
kũhingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Atĩ weri amanagu ũkome tiga mwĩyondo toro. Njĩtagwo Maikoroa, ũrathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na J&J, Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Mathaa ma thaa 8 nginya thaa 10 nĩ ũhoro wĩna cama mana. Ndio tumeanza Mugithi round 2. Good afternoon thaa 9 na ndagĩka 20 huku nĩ kwa Inoro FM na tuna Nekijo kule mwa Facebook live na Inoro FM. Nogete nigweterera na ngoja umiza matumbo wendo nĩ mũhiũ takagwatĩra saria muthenya ukeguonie wendo saria muthenya ukeguonie wendo thiũke gwakwa nguonie njiko ya mbao thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngoroba saria muthenya ukeguonie wendo saria muthenya ukeguonie wendo ndingĩgeria gũka njoke nyume tũrĩa rĩ ogeria niĩ ndirĩ mũru ndũgetigĩre ndĩ wa kanitha na nĩ nyinaga kwaya ndingĩenda kwĩhia Ngai arakare saria muthenya ukeguonie wendo saria muthenya ukeguonie wendo thiũke gwakwa nguonie njiko ya mbao thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngoroba saria muthenya ukeguonie wendo saria muthenya ukeguonie wendo. Shwa etagwo Nekijo thaa 9:22. Nairobi ĩno kaĩrĩ ya gũkĩ tondũ kuma wandiga ndĩna mwaka njetereire marũa kinya ngona mũrata rĩu ũkinyĩte ũkingi wanjĩrire rĩa rũrũ no rĩa rũrũ ũgĩtiga wanjikia gĩturenge rĩu wana ta ndutura kamba-inĩ mwendwa eterere ũrĩa ũtegia koiga tigane andũ anyu magwetheire wĩra tũkĩrĩo nawe tũgĩthura mbũni ningĩ ti ũrĩa wahĩtũkĩte wega pointi ciaku ciarĩ cia kabanga atĩ tigane andũ anyu magwetheire wĩra tũkĩrĩo nawe tũgĩthura mbũni ningĩ ti ũrĩa wahĩtũkĩte wega pointi ciaku ciarĩ cia kabanga ona nĩ mwendo andũ aitũ mangĩrĩ indo ndingĩra mũnyoro nĩ mbũni mwĩrĩ nyandĩkĩra marũa menye ũndũ ũngĩ mwendwa tiga kũndũria ta njaũ ya ndwĩki. Ndĩrenda kũrora mwena wa YouTube live na Facebook live Ramashete na birigina mwena wa Facebook kama kawaida Ramashete goshare. Wacha niingie huko thutha wa dakika nini. Ona koroma nĩ wetheirwo wĩra mũnyaka wa mũciari ti wa mwana ndingĩũmenye Nairobi ti gĩcuho mbĩrĩra nyingĩ cia wendo nĩ kũirĩ tanina kiumi tondete marũa kana ngakuona we mwene na maitho nĩkũmenya nĩ wathire no kĩndiga tuge gũtirĩ ũndũ no Ngai goma shwa
Nyonya nĩ kũru angĩkorwo nĩ niĩ ndaũtoguo nĩ niĩ ndaũtoguo na ciama itũ itirĩ no ngĩũrarĩa nĩ niĩ ndaũtoguo na ciama itũ itirĩ no ngĩũrarĩa ndaũrirwo nĩ awa ndaumbuthũra mĩrĩo ya mwaro na waigua mĩrĩo nĩ kairĩtu gataumĩtie nyondo na waigua mĩrĩo nĩ kairĩtu gataumĩtie nyondo Wokera Shwa Kukwe kuma ndũnyũ ya mũthithie kainũka gũkũga na niĩ nguma ndaci-inĩ andũ aitũ kainũka kũrĩra na niĩ ngũithiĩ ndaci ya andũ aitũ kainũka kũrĩra Wokera Noma sana Maitũ aratũririe mwana wakwa kayũgũrũkĩte kayĩwagũrũka tondũ wa mbiũ na waruta haro kayũgũrũkĩte tondũ woka na waruta Jeni Wanjiko wa Sunset na kuona tena sana muda utagwa Deacon Kanyimwenja na kuona Jaishi, thank you so much muda utagwa Julia Wothaya ndiramenya already nĩ mũrutire clips mwĩkĩre kũrĩa mwena wa TikTok ĩkĩrai pio mũcinda gĩta wa Meroni Woi woi kisi jawa thiomo onore wakinĩ tambe okunye mahiga kũnjĩra atĩ nĩ ũnyenda nĩ kũnuma na ũĩ wega ndĩ mũndũ mũrũme tawe kisija tambe ũtũmata macio thĩ no menye niĩ ndirĩ muoneki kisija nĩkavora ta witũ ngwe neki ndiĩ ndigĩtuĩka coga wakuwe Getuĩka amani Wĩrĩgĩte kũmbũtania mwĩrĩ Wĩrĩgĩte kwambatania mwĩrĩ Wĩrĩgĩte kwambatania mwĩrĩ Ngĩthithimũkwo ngĩigua atĩ ngĩenda kuma thĩ No kanjĩra maũndũ no pore pore atĩ ndamenyera ndĩrĩũragio ngiuma nakũ Kisija tambe ũtũmatua macio thĩ we no menye niĩ ndirĩ muoneki Kisija nĩkavora ta witũ kwewe neki niĩ ndigĩtuĩka coga waku Jogana wa Luthuri papo hapo mwatha baba makoboki na mũndũ wĩtagwo Maitũ Waithĩra na Sister Karen Jem ũgithiko top ndĩnanjĩra no ũcio Baba Njao Ithe nĩkĩo ũnyandĩkagĩra marũa ũkanjĩra atĩ wonaga ndĩ handicamu Ithe nĩkĩo ũnyandĩkagĩra marũa ũkanjĩra atĩ wonaga ndĩ handicamu ngagĩciria ũkoragwo wĩna muza Ithe Kisija ũnyonaga ta kairĩtu Kisija tambe ũtũmata macio thĩ we no menye niĩ ndirĩ muoneki Kisija nĩkavora ta witũ kuwe neki niĩ ndigĩtuĩka coga Orokas na kuona sana Wambogo Munyere Dennis Moigai Haki Kamau Grace Gathoni Fan Sports Fitness na kuona tena sana Simon Mukunya Grace Gathoni good afternoon Kenda Andeka mirongo na inyanya mũndũ wĩtagwo Perpetua Wamson Jose Kamuranga thank you Esther Du Ndonansi ndoiga ngwanĩrĩra kĩwanja Maikare moi wendo ndĩ naguo ngoro-inĩ Nĩ ũĩ mami marĩtie ikamanogia Magatũtiga ũguo twĩyũmĩrĩirie na tũrĩ okuo Ũĩmbagĩria ngoro ĩkahũra mburĩki mami Ohũra kicingaririkana mariganĩire Ũĩmbagĩria ngoro ĩkahũra mburĩki mami Ohũra kicingaririkana mariganĩire Noma sana Kĩrĩa niĩ ngwendeire nĩ ngumbũrĩra mũingĩ Maikare moi wendo ndĩ naguo ngoro-inĩ Mĩtugo yaku wenda yarama nĩ kĩboko Tigana nao no tũnua maranogia bure Ũina rĩkoro waiganĩra mũhuko mami
tuthiage nawe ndakumisigo na gikue uina rikoro waiganira muhuko mami tuthiage nawe ndakumisigo na gikue etagwo nĩ Kijo Noah sana Kajoni nyumagĩrĩria nduma na imengĩũka kwanyu mĩtino nyingĩ nyagũthiĩ ũngĩonda tuonane tigana nao reke marie imanogie tigana nao no tũnue maranogia bure uina rĩkororoketi-inĩ matatũ mami tũthiĩ kwa mweri wĩrorere ũmenyage nĩ kwenda uina rĩkororoketi-inĩ matatũ mami tũthiĩ kwa mweri wĩrorere ũmenye nĩ kwenda cokera gĩbugo kĩa mũico rĩ maruga no nginya ũcokere rwĩmbo rũu kawaina ta Kajoni magĩrĩri mbere ĩngĩũka kwanyu mĩtino mĩingĩ nyagũthiĩ nĩgetha tuonane ingĩhĩtia kwage kiumia ũi mũndũ wakwa ndaraga mwĩrĩ hakuhĩ niĩ ngome ondi uina rĩkororoketi-inĩ matatũ mami tũthiĩ kwa mweri wĩrorere ũmenye nĩ kwenda uina rĩkororoketi-inĩ matatũ mami tũthiĩ kwa mweri wĩrorere ũmenye nĩ kwenda Kajoni uina rĩkororoketi-inĩ matatũ mami tuthiage nawe twana sana ngarĩra ndathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ũraria na ndakũrora ndingĩka kũiguĩra thatu nyingĩ ndamenya ũrĩa mwendwa ũtindaga ũkĩrumwo nĩ aciaria kuku nĩnjũĩ kũna nĩrumagwo nĩ ũndũ wakwa nĩrumagwo nĩ ũndũ wakwa ũikĩrũme wĩrago tige ũtigane na ndirĩ mũthomu kĩrago ndĩcandũraga tagĩra ndũcioro na ndingĩ kwanyu mũciĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩoyoyo ona gũkũ tũtirĩ gũthekererwo korirwo tikuo makũrĩrĩrwo korwo ndĩ hinya niĩ ndakũgũrĩra mũtoko tige gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie gũtonga to gũthoma kama tonago na mũthĩni nĩ atongaga na mũthĩni nĩ atongaga ũiendeki gũthekererwo korirwo tikuo makũrĩrĩrwo korwo ndĩ hinya niĩ no ngũgũrĩre mũtoko tige gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie gũtonga to gũthoma thaa kenda na ndagĩka 30 na igĩrĩ gũkũ nĩ kwa Inooro FM uramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Muciĩ watu ginota na ndereva tũthikĩrĩria ũngĩkorwo wĩ ndereva wa taxi wa bodaboda no kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ mũno ya gũthondeka mbeca nayo ĩretwo WeGo nĩyo platform ĩrĩa njerũ mũno makĩria ĩrakuo na ũritũ kĩo gĩaku wĩra-inĩ na ĩgakũrĩha ũrĩa we mwene kwagĩrĩire ingĩra thĩinĩ wa WeGo ũmũthĩ WeGo ĩrandĩkwo WEEGO sawa ũnyitanĩtie ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda na ũkenderera commissions iria njega mũno ũtangĩona kũndũ kũngĩ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na gĩbandĩ gĩaku ũkorwo wĩ mũhĩtũkie nĩ njĩra mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano tũingĩ na tũgũbika download WeGo app oro rĩu thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo WeGo kũrĩ 2425 onawe wĩikie kuo mũno makĩria tondũ WeGo tugaga let's go drive smart and more tureherane Kijo baba ya twakana kuja nayo anehu turendo twekage cuo mũthenya akĩrĩ nĩguo aratanjĩra ikana kwenda hinya
utakwenda mundu agikwenda kinya niĩ neki ndĩ mũmaku nĩ nyina waturera ũranyenda kĩinya niĩ ndĩ mũmaku nĩ nyina waturera ũranyenda kĩinya Joy wa masalia nĩ njũĩ mũthuri guo korwo wĩ kairĩtu hihi no twarĩrĩrie ndĩrora mĩaka yakwa niĩ ndĩ wa 20 nawe ũrĩ wa 40 ĩno thĩ nĩ yathũkire kuona ũyũ no mũkahene mũthuri wake nĩ mũĩ atĩ nĩ maruga ũcokere cokera hau amĩaka 40 au amĩaka 40 nĩ ũhena ki Joy wa masalia nĩ njũĩ mũthuri guo korwo wĩ kairĩtu hihi no twarĩrĩrie ndĩrora mĩaka yakwa niĩ ndĩ wa 20 nawe wĩ wa 40 ndĩrora mĩaka yakwa niĩ ndĩ wa 20 nawe wĩ wa 40 ĩno thĩ nĩ yathũkire kuona ũyũ no mũkahene Neki njũreke ngũria kĩũria angĩkorwo ndũrĩ mbeca na nĩ ũranyenda ona nĩ wendaga we kũigwo ũngĩkĩrega ngũige ũrĩage ngita ũngĩkĩrega kũigwo ũrĩage ngita thĩno nĩ yathũkire kũigua niĩ nĩ ũrenda ngũige thĩno nĩ yathũkire kũigua atĩ nĩ ũrenda ngũige oro ũguo nyararĩte mũthuri guo gũtirĩ ngũrani ya hiti na warũtĩrĩ ona tuĩka no twendane ũkũdiva ndathira woneka ngĩ ate yo ndinamĩigua cokera niĩ njage comeback cokera nyamũ yo oro ũguo nyararĩte mũthuri guo gũtirĩ ngũrani ya hiti warũtĩrĩ ĩndĩ ndĩrenda ũnjĩre ũkũdiva ndathira ũndevara atĩ neki njũreke niĩ ngwĩre nĩ kũrĩ hinya wa mbeca wĩtagwo kĩndũ na ngĩkorwo nĩ ndĩra kwenda ndakũnengiri ndagĩrĩirio kwaganu angĩkorwo nĩ ndĩra kwenda ingĩkĩgirio gwetha kamũndũ kangĩ nĩkĩ thĩno yathũkire angĩkorwo nĩ ũrenda ngũige nĩ yathũkire angĩkorwo nĩ ũrenda ndirĩkĩtie nĩ yaga aya njĩra ndokia kwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ maya mata makũrũ wambe maya mata makũrũ ndakundio nĩ wa macaria ĩno thakame ngũta mwanake kũmĩroria kũ maya mata makũrũ ndakundio nĩ wa macaria ĩno thakame ngũta nekinie ngũroria nako ũramakio nĩ maya makũrũ na nĩ ũrenda mbeca ciakwa kaĩ neki njũwe wĩ mũgũrũki kĩongo ndĩrakũiguĩra tha tondũ Facebook mata makũrũ no morage nĩ kijũ mata makũrũ no morage nĩ kijũ ngũgũita merie ngũgũita utakufa vibaya ate Joy nakaa kupenda mtoto asa rugamia nyamũ icio arĩndũ mũngĩka mũhane ta mũranuma rĩu atĩ hana kwenda twana niĩ nginya ngĩtaũndũ ndagaikĩria mistari niĩ rĩmwe rĩaki mũtirarĩ mũcemania kwa Jeff juzi tu niĩ gaciro tutiũĩ niĩ na nĩkĩo ũndoraga manyira tondũ wĩ gũikangu mĩaka mĩaka yakwa nĩ thiangĩ nyendaga tũcarucaru one Oi Ngai mwathani we tuthiĩ te Ngai kĩbũndi ũtanyihia biũ mũthĩa kumana kũrĩa watũnyitithanirie ndĩguoke tũtigithanie mbete no nĩ nogetie kĩara we mwendwa mbete no nĩ nogetie kĩara nĩ kaba ũcemanie na nduba ĩgũtuange andũ a gũcemania na kĩrimũ na gĩtira menya nĩ kĩrimũ we mwendwa na gĩtira menya nĩ kĩrimũ Rosi Muigai na kuona tena sana unasema mbona nijua tena sana Abejwa Msona kuona sana Oikia Modhoni na kuona tena sana Twende Ndingĩconoka kiuga nĩwe wagira gitũra rĩrĩ ritũ rĩkiure mbura
nĩ ciĩko ikĩrĩte cia mũrogi we mwendwa nĩ ciĩko ikĩrĩte cia mũrogi nyonaga ta ombĩtwo ũrĩ ũmwe wa marakara marĩa marĩ ma Jehova tondũ ona muoyo waheirwo ene we mwendwa tondũ ona muoyo wahetwo ene nyonaga ta ombĩtwo ũrĩ ũmwe wa marakara marĩa marĩ ma Jehova tondũ ona muoyo wahetwo ene we mwendwa tondũ ona muoyo wahetwo ene wetiga kundora na thora ndora na thangwikete kairitu ndakurire nguhikio kirugaza na thingo kiuga ndwendaga nake wendaga macuga ndandi tondu rika ria ni meroro ria thukagitie cura ni muka wa cuga ndandi ciana itiri ndokeirwo nu no koya tunyanya twaku tondu ni ta micacano gathukirio rio kithoko yake ciake arendagiria ku kairitu tiga kurira ciana itiri ndokeirwo nu Denisia de mano Kĩndũ gĩaku ya kairĩtu nĩ kene mana ti gĩaku rĩrĩa ũkuona wĩna sugar daddy we nĩ ũcio nĩ mũtino Kĩndũ gĩaku ya kairĩtu nĩ kena na ti Kĩndũ gĩaku ya kairĩtu nĩ kene ma ti gĩaku rĩrĩa ũkuona wĩna sugar daddy we nĩ ũcio nĩ mũtino ningĩ ũmenye ti kuonerwo we menya mati kuonerwo ndũkĩrekereria kĩndũ gĩaku gĩthiĩ we ũkĩonaga kairĩtu tiga kũrĩra ciana itirĩ ndokeirwo nũ no koya tũnyanya twaku tondu nĩ ta mĩcacano gathũkĩrio ũrĩa ũngĩ thoko yake ciake arĩendagĩria ko kairĩtu tiga kũrĩra ciana itirĩ ndokeirwo nũ uko na mtu wa wenyewe alafu unaleta shida na mwenyewe haleti wetiga kundora na thora ndora na thangwikete kairitu ndakurire nguhikio kirugaza na mutu kiuga ndwendaga nake wendaga macuga ndandi riu roro ria thukangitio macuga ndandi kairitu tiga kurira ciana itiri ndokeirwo nu no koya tunyanya twaku tondu nĩ ta mĩcacano gathukirio ũrĩa ũngĩ thoko yake ciake arĩendagĩria ku kairitu tiga kurira ciana itiri ndokeirwo nu yakurira Jomo ndete mugithi no ndamenyaga haria batie kwariria tau no igwa ambia kwaina ambiririe tatiga wone ona ko dance ndirona akĩina rugo aina akona maguru merĩ ma left aina wone akĩaria tiga wone ni maitho ndĩraira ni maitho ndĩraira kana nĩ message ciaku na thimũ nyingĩ kana hindĩ mũrĩu njoĩ wa macaria toya thimũ yaku ũnjĩre namba ĩno kana nĩ ya mũndũ ũrĩ ũmwe ĩno ndakwĩraga kumago nĩ gũcokago ũkinye kahora no ũbatare ũgĩcoka niĩ no niĩ neki wandigire na matharau na ndirĩ ndacenjia oya kiugo na ndũkoĩ tondu ũragĩcoko tarĩ mũraika ũrakĩona nĩ ndirĩ mũraika na ndikĩrĩ mũkarange tũcokere korancio ĩyo nĩ ĩrarĩa niĩ no niĩ neki wandigire na matharau na ndirĩ ndacenjia nyita kiugo na ndũkoĩ tondu ũragĩcoko tarĩ mũraika ũrakĩona nĩ ndirĩ mũraika na ndikĩrĩ mũkara waigirwo nĩ njomo mũthuri wĩho mũkuhĩ agĩkuonia mbeca kĩrigo nĩ wendo witũ njoka narua nayo ĩgĩthirago narua akĩnogio nĩwe agĩgũikia njano tuku wateo nĩ njomo ngĩgua wĩigĩtwo kayore tondũ wahandire we ta marigũ meru niĩ no niĩ neki wandigire na matharau
na ndirenda cenjia nyita kiugo na ndukoe tondu uri gicoko tari muraika urakiona ni ndire muraika na ndikiri mukarage Kastakatiba wa Getau Perpetua Msona kuona tena sana Rosie Jenga Vanessa Gatwiri, thank you. Ni message ciaku kana hinde muriu na thimu nyingi Zoe wa masaria tarora thimbo-ini yaku Ujire na beno kana ni ya mundu ri omwe Nino ndakwiraga kumago ni gucokago Ukinye kahora no uvatare ugicoka Niĩ no niĩ neki wandigire na matharau Na ndirenda cenjio nyite kiugo na ndukoe Tondu uri gicoko tari muraika urakiona Ni ndire muraika na ndikiri mukarage Niĩ no niĩ ũrĩa wa macaria wandigire na matharau Na ndirenda cenjio nyite kiugo na ndukoe Tondu we ũracoka tari muraika wakiona Ndire muraika na ndikiri mukarange Niĩ ngĩgũtiga ndigaga nĩ ũgatuĩka we Ona ndigaga rwĩmbo no rũkinye mirioni Ndĩraga ũrĩ thũkarara irabu-inĩ Njohera mũno tondũ rĩu wĩ cerebu Niĩ nĩ ũrĩa macaria wandigire na matharau Na ndirenda cenjia nyita kiugo na ndukoe Tondu ũragĩcoka tarĩ mũraika wakiona Ndire muraika na ndikiri mukarange Uhana gukarangwo we Nĩ gũcura Dennis Muigai Hakiman kama unakuona sana Grace Muthoni Rachel Jenga Simon Mukunya Regina Ngure Mta Wow Mundu umwe moto inukere Kendo thogero maruma Rĩrĩa ndarĩ kanini kamwana gakĩrathi gĩa gatano ndieciragia kũna atĩ no ndĩre ndahũragwo nĩ baba na mũcibi ngakirĩrĩria ndakunyangagwo nĩ maitũ no ngakirĩrĩria no ũmũthĩ nĩ makaga kũigua nĩ ũtũmaga ndĩre koro maithori nĩ mbia niĩ ingĩrĩ mirione koro maithori nĩ mbia ndingĩkaina thĩna koro maithori nĩ mbia na nĩwe ũtũmaga ndĩre nĩ ũtũmaga ngeyũragia kotecokagĩra nĩ ũtũmaga ngeyũragia kaĩ makuma toimaga No akiganda mundu etagwo githuoko-ini wa Kamasharia. Asante tena sana Smart Girl Jane Wanjiko wa Sun City, Jacinta Mutu wa Jikono wa Ndhuri, Moijiristi Original, Esther Du. Kwani hamushei leo? Kama haujashare ushare. Kayo taririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twathoma cukuru wĩ Makuyu iye nathari ndetagio ndoro ya biũ nĩ mwarimũ Kandera twetio maĩ na ndĩ ũyũ Kandera nayo likizo ciothe twatũraga mwendi koro maithori nĩ mbia niĩ ingĩrĩ mirione koro maithori nĩ mbia ndingĩkaina thĩna koro maithori nĩ mbia na nĩwe ũtũmaga ndĩ nĩ ũtũmaga ndĩyũragie kotecokagĩra nĩ ũtũmaga ngeyũragia kaĩ makuma coimaga arĩa othe macĩte posta ya mũthenya wa mũthenya live ya mũthenya wa mũthenya nĩ Julia Wonthaya, Alex Kapaya na kuona sana Sadu, thank you for sharing. Mũndũ wetagwo Tabitha Wanjiru nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai akũrathime mũno makĩria. Peter Mboro, thank you for sharing, asante sana umeshare kushare live ya mũthenya wa ũmũthĩ na ũrashare Inoro FM ũkameshare kũrĩ andũ arĩa angĩ. Rachel Jenga, thank you so much nĩ ũndũ wa gũshare. Tabitha Wanjiru Kolo Molori, thank you nĩ ũndũ wa gũshare. Tuna Mike Joki kama kawaida, thank you mami Tabitha Wanjiru, asante tena sana nĩ ũndũ wa gũshare. Rachel Jenga ũshĩte guothe mwena wa Njiko wa Sun City, thank you Jane Wanjiko, Jimido JM, thank you so much nĩ ũndũ wa gũshare. Ona mũndũ wetagwo Tuna Mike kama kawaida, Joseph Mugoro, thank you nĩ ũndũ wa gũshare. Twende tinganya ndĩka tũraini twĩrĩ mũrata wakwa kwĩra nĩ wega nĩ wenda waku ũcoti taimu gwekore na rambirambi na macakaya ngĩkũmenyithia mũrata wakwa nĩ ndagũteire aiai kuma rĩrĩa wambirie mĩhango ya mawikendi kazini ciaku ikima Nairobi gĩkinya Meru naguo ndandira ndiĩ maneki kambĩte ndegwa gĩthoma membaca mũrata na gĩkũmbinja aiai
kũhenia wathiĩ thibitarĩ kuona tata wanyue mũrwaru acoka kona woyo nĩ ngari ngumuthe kĩgu nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kĩrwo ta nyũngũ haiyaĩ mũciĩ wainũkaga thaa mũgwanja ũrĩ mũrĩu na ndũrĩ thoni ũkiuga ikĩtie kazini yaku mũriti tũire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ mũthenya ũcio noguo ndagũteire akorwo ndũĩ haiyaĩ Ndoma Samuel Derito Regina Ngure Wokerai tiga kũrĩrithĩria thimũ-inĩ mũrata wakwa atĩ tondũ ndiokire gũkuona ũrĩ mũrwaru mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ mũrata wa thikũ ithatũ ũyũ kũnyuĩrwo marĩri 15 mwendo haiyaĩ ti mũrimũ na ti kĩng'ũki kana ũrĩ andũ na tiria mbere nĩ kaũndũ we wĩmenyeretie agũthubanagĩria mawendo na njohi vote nginya ũkĩreva mũrata ndũyũrirwo nĩ yaũ haiyaĩ nyandĩka tũraini twĩrĩ mũrata wakwa ũrĩa nĩ wega nĩ wendo waku wa short time uwe pore na rabirabi na mazakaya nĩkũmenyithia mũrata wakwa nĩ ndagũteire haiyaĩ kuma rĩrĩa wambirie mĩhang'o ya mawikendi kazini ciakwa ikiuma Nairobi gĩkinya Mĩrũ nĩguo ndonire niĩ maneki ngamĩte ndegwa gĩthoma membasa mũrata na gĩkũmiza thaa kenda ndagĩka 51 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda wana cienda wega thaa 10 tigarĩtie ndagĩka 9 ng'a wa Njoroge nĩ agũka na mohoro na njĩra ndaya na gatagatĩ ka marĩa arathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria nĩ atĩ Professor Kindiki gũkana kũrĩ na ngarari gatagatĩ gake na gavana wa Embu Cecil Mbarire gĩcanjama igoti-inĩ Mwĩkũĩrwo akĩruta mũkana wa kũraga mũtongoria wa thitango na Kenya no maratetia ngarama nditũ ya mũtũrĩre. Wana cienda wega thaa 10 ng'a Njoroge nĩ agũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Kũraga mũndũ kũraga wacho harĩ gũtambũra maũndũ mothe twĩkaga wa mambie aguna taguo matũire gũtirĩ na ũndũ mwerũ ndũgakire oeni ona andũ maihũrĩtwo nĩ mĩhang'o ona andũ maihũrĩtwo nĩ mĩhang'o mbeca icio kuona tũgetha wa mambie wagui no methaga na itigane na kuma ndaciarirwo ndĩna mĩaka kahĩri na ndirĩ ndaigua mũndũ wĩna ikũmbĩ rĩa mbeca gwake na ndirĩ ndaigua mũndũ wĩna ikũmbĩ rĩa mbeca gwake raifu ĩno ndĩrĩria acoke kwĩre ona kũrĩa tarĩage biũ na watua gwĩka ũndũ wĩke tũtageka rĩngĩ maica mayo kuona ngwĩre na mati permanent maica mayo kuona ngwĩre na mati permanent okorwo nĩ ũkũrĩa rĩa biũ ũtinda ũkĩiga mũthithũ hau ũraiga wakĩra ndũramenya ũgũthiĩ Shamara raifu ĩno ndirĩria acoke ngwĩre ona kũrĩa tarĩage biũ na watua gwĩka ũndũ wĩke tũtageka rĩngĩ maica mayo kuona ngona gũkũ ti permanent maica mayo kuona na mamenya ti permanent mbeca icio kuona tũgetha wa mambie wagui no methaga na itigane na kuma ndaciarirwo ndĩna mĩaka kahĩri
na ndirĩ ndaigua mũndũ wĩna ikũmbĩ rĩa mbeca gwake, na ndirĩ ndaigua mũndũ wĩna ikũmbĩ rĩa mbeca gwake. Etagwo nĩ Kijo. Dakika kama 2 hivi. Hena karwĩmbo gakwa andũ matoĩ. Tũine go. Kau nĩ gaku Kero. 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 No matikoĩ. Wendo gĩkĩ kĩũndũ magĩtonyaga ngoro, arĩa wanyingĩrire no niĩ wika tumenyaga. Ũngĩnjĩra nĩ wathiĩ maithori mano maitĩke, niĩ no ngwĩre sorry ona itakũhĩtĩirie ndari. We nĩ ũĩ tũkĩona na twarĩ tũgege twĩrĩ tũgĩcagi, ũkĩnyenda ngĩkwenda, wendo witũ rĩu ũroima ogona marurume, wendo witũ rĩu ũroima ogona marurume. Baby taririkana tũkĩendana twĩ nawe, baby taririkana tũvituko toneka, ũkĩnduta gwĩthambĩra karũĩ-inĩ ga gwitũ, karĩ kanini mũno ta tũmaĩ tũkĩraĩ, ndarũgaga na mũtwe ndacomokoka ng'aũka. We nĩ ũĩ tũkĩona na twarĩ tũgege twĩrĩ tũrimũ tũgĩcagi, ũkĩnyenda ngĩkwenda, wendo witũ rĩu ũroima ogona marurume, wendo witũ rĩu ũroima ogona marurume. Noma sana wokĩraĩ. Baby reke kwĩrĩre onawe ndandiendete, kũina gũkũ nyinaga no ngatobora menyeke, na ndikanaconoka njigue thoni gũkuonania, ũgetĩaga mũno ũgĩtwo ndari ya neki. We nĩ ũĩ tũkĩona na twarĩ tũgege twĩrĩ tũrimũ tũgĩcagi, ũkĩnyenda ngĩkwenda, wendo witũ rĩu ũroima ogona marurume, wendo witũ rĩu ũroima ogona marurume. Wokĩraĩ. Ndari tũkĩmenyana na matwarĩ tũchizi, wandikanagĩra message na twĩ ũrĩrĩ ũmwe, wahũragĩra thimũ wĩrikonani metha-inĩ, ũrimũ gĩaka wendo, wendo gĩthondeka mũciĩ. We nĩ ũĩ tũkĩona na twarĩ tũgega twĩrĩ tũrimũ tũgĩcagi, ũkĩnyenda ngĩkwenda, wendo witũ rĩu ũroima ogona marurume, wendo witũ rĩu ũroima ogona marurume. Ndagĩka nĩ ĩmwe tu. 1 2 3 kama time. Thank you so much. Na ndĩrenda mũndũ gwĩtwo kĩna rwĩmbo-inĩ gwatirĩrwo Inoro. Inoro mũgeni mũtari. Ũĩ rũrĩ kũrwo Inoro. Rũrĩ ũngĩhota kũina hanini onokorwo no gũcaka. Thaa ici njũĩ tukuga Inoro. Inoro FM. Ini. Mũgeni mũtare. 98 gaturumo 9 Inoro Ethaki ĩyo nyamũ icio. Nĩ wati. Inoro. Kana ngũkĩrĩra ini. Ino F nĩ beat. Iyo, nĩ beat iyo. Ĩkĩra G clef. Iyo. Inoro FM. Mũgeni mũtare. Mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM. Rĩu congera rĩngĩ. Inoro. Inoro FM. Oja, abia we, nyihanyie volume yaku. Wĩ sawa? Keyboard ĩyo nĩ ũgũtete. Ha, volume ĩ sawa. Ĩyo ĩ sawa, ĩ sawa. Ĩno volume ndĩrenda nĩ ũndũ wa volume nĩra wa peak ni ũguo. Hapo sasa. Kĩta ũtware kau. Inoro FM. Mũgeni mũtare. Mĩrongo kenda na inyanya gaturumo
94.8 gaturumo kenda. Sokera riu nginya uri nyita. Okay. Inoro pulo mugene mutare kenda na kenda we wakinya hau nego kugira ina riu ringi ndugatutebe tuthie haya Inoro ine mutare 94.8 gaturumo kenda Inoro FM. Thank you so much mudo gwetone kijone twake na muno makirina twagucokeria gatho ni ndwa gukorwo giuka guku na ni ndu wa mathaa na ihenya. Thank you ni ndu wa Facebook live, ni ndu wa 1212 tuthiete. Thank you so much kwa tuma kwa Facebook live na YouTube amacokeria gatho muno makirina ni njitho gita wa Melon. See you tomorrow. Gavana ni thaa 10 cia hwaini tucemanie thenya wa rucio ni gatho. Thank you. Jumwanya thira, bye bye and bye bye for now. Thank you, we love you Kesha. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro hwaini. Profesa Kindiki gukana kuri na ngarari gatagati-ini gake na gavana wa kuria Embu Cecily Mbarire igicanjama igoti-ini mwikwirwo akiruta mukana wa kuraga mutongoria wa thitango na Akenya no maratetia ngarama ndito ya muturire. I bring you greetings from my sister Cecily Mbarire, the governor of Embu County. We are doing very well. Mathina hota kuingira kuiya indo anake acio ni kuonania kwina insecurity thini wa itura riri ritu na tuikarite thina business community na tukabanga mikakati ona kuna kuri thogora ko ne uchumi ni muritu wa duka-ini kugura kindu ni ki uragura thogora utagura gatene wako thogora thicindro ni nyongerere. The issues of shisha, the fellow and the rest, the cigarettes, the electric cigarettes and the rest, those are the things that are really making sure that are consuming our youth and destroying the youth generation. Kaingira ni turageria gutara hathara nene muno riu uria tungiuria no turirie tuheo security. Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Munini wa President Profesa Kithure Kindiki na nyururite aria muriga kuri na ngurani igatagati-ini gake na gavana wa kuria Embu Cecily Mutito Karinda Mbarire. Akiaria kaunti-ini ya Embu, Kindiki oigite thirito yake na Mbarire no hinya guthingithio ni mundu kuona eri acio mari na wigiririki munene thirikari-ini ino ya gatano na ona atongoria ngurani kaunti-ini ya Embu ni moritie Kindiki ndakae gwitigira gucera kaunti-ini yo makiuga matire hindi mangiuma thirikari-ini ya President William Ruto. Who knows me or who knows the friendships and the ties between me and the people and the leaders of Embu, who could imagine there could be the slightest issue between us and any leader from Embu or any person from Embu, because this is home, so there is no cause of alarm. I saw there was some politicians trying to create problems, and there are no problems. And to demonstrate there are no problems, apart from what DG has said, I bring you greetings from my sister Cecily Mbarire, the governor of Embu County. She could not be with us because the president has called another meeting at 2 o'clock in State House on livestock vaccination with all governors. That's where she is. She could not be here and be back before 2. And that's why the Minister also for Agriculture is not here, because he's supposed to be at that meeting. Other than that, we are doing very well. Or anyone, a reader from Embu, who is imagining or dreaming
that we can get out of the government, aende ambie mama yake atuwezi toka kwa serikali. Hii serikali, Your Excellency, tulitafuta na shida mingi sana. Nakumbuka Your Excellency ukiwa juu ya roli, tukitembea kaunti hii mzima, ukiwa natuongoza tukitafuta kula under UDA. There's no way we can look for government wakati matunda inagawa tuanze kutoka. Those distractors, people who are saying that or trying to imagine we can get out of the government, waambiwe atuwezi toka kwa serikali. Na thutha wa kuma kuria kaunti-ini ya Embu, Kindiki erekera mwena wa ngurubani kuria Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga kuria agura mucere wa muigana wa ciringi mirioni 4. ari mucere ucio wa mirioni 4, mirioni 1 agurira atwarithia a boda boda, mirioni ingi agurira atumia, naguo wa mirioni 2 ari wake kiumbe. Kwa sababu nataka kuomba ruhusa niende pale Nyeri, niko na event pale Nyeri. Sasa nilikuwa nataka kuuliza hawa dada zangu, si Mkombozi nimemwambia anipangie mchele ya 2 milioni nikuje nipeleke Tharaka-Nithi, ama hamtaki ninunue ngure kananti kagure Na tugithie na mbere ni ati igoti nene niriathanite kwirwo eria nene njuragono-ini ya uria wari mubunge wa Kasipul Ng'ondowere matafanirio uthuthuria wa kimeciria mbere ya metikite thitango. Eria acio Isaac Kuria na Alan Omondi Ogolla matanyitwo kuhingurirwo thitango cia uragani thutha wa uthuthuria wa thirikari kugomana mucirithania Margaret Muigai. O ningi no athanite kwirwo acio mahingirwo rumande njera-ini ya kamiti nginya tariki 18 mweri-ini uturi wa gatandatu riria cira ucio ukagwetwo ringi. Na hindi ya cira ucio umwe wa kwirwo ni atumurire gicanjama igoti-ini thutha wa kuruta mukana wa kuraga mutongoria wa thitango cira-ini ucio. Owing to the nature of the case and the fact that there are several suspects that will be presented before court in the entirety, the fullness of time, owing to the nature of the case, several suspects that are going to be presented before court in the fullness of time. We first wish to have them held separately, yes, as we pursue other investigative and prosecutorial measures, including plea bargains. Muciĩ watu ginotana. Tuigire kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria thirikari ya gicigo kiu ni iranĩire kunyitanĩra na thirikari ya bũrũri nĩguo kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩyo Evans Kapkea oigĩte namba nene ya andũ ethĩ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ marĩkĩtie gũthũkio nĩ ndũgũgĩ icio, na aciari nĩ morotete atongoria wa wathani wa matũra nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kwaga kũng'ethanĩra na wonjoria wa ndawa icio na thengia ya kũmenyithio nĩ mũingĩ. Mwandĩki witũ Salome Murugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Munini wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Evans Kapkea augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ mahutĩtio nĩ thĩna ũcio wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩno, na kuongerera atĩ makanyitanĩra na maabitha a thirikari ya bũrũri nĩ magũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa icio. The issues of seizure, the fellow and the rest, the cigarettes, the electric cigarettes and the rest, those are the things that are really making sure that are consuming our youth and destroying the youth generation. So as the county government, led by our county commissioner, we will continue making sure that we save our youth from the flavors and the tactics by the tobacco industries. Nowadays, we have a lot of flavors, the sweeteners in our cigarettes and the rest, thinking that they are the good alternatives. They are not harmful, but in real sense, those things are harmful. Munini wa gavana uyu arĩtie oro rĩrĩ nao aciari amwe kaunti-inĩ oro ĩno mathiĩte na mbere kũria honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia mbara ya kũhũrana na njohi cia ibango iria marauga nĩ ihutĩtie mũno mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na maita maingĩ nĩ ngĩonaga ciana ũrĩa iranyua njohi, na njohi ũmenye ciana ikĩnyuaga njohi itingĩthiĩ na mbere, kinya rũciaro nĩ rũraga harĩ ciana, to mahinda marĩa mwanake ũcio anyua njohi gũtirĩ hĩndĩ akahikania, kĩrĩgĩrĩro gĩake gĩa kũhikania nĩ gĩathira. Ongo nĩ mũirĩtu ekwanjĩrĩria kũnyua njohi hatirĩ kũhika akahika, tondũ njohi nĩ gũkorwo ĩmũninĩte hinya. Ningĩ njũrie thirikari itũ korwo no ĩkorwo maita maingĩ ĩgĩteng'erania na njohi. Ndĩ mũtumia ndĩna ruo wa
kuona atenya ciana ciaire ciana cianake nicio iranyua njohi nginya ithe na nyina matiranyua no ni ciana iranyua koguo ni turahoya na gitio kinene tuninerwo njohi ici nigetha ciana citu ciote kuruta mawira. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Tumurike ciĩgiĩ wonjoria wa bũrũri kũrĩa mũingĩ nĩ wĩkĩrĩire nganja uge wa President William Ruto wa kuga thirikari yake nĩ ĩhotete kũramata wonjoria wa bũrũri na kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre mwena wa Mũrang'a kũrĩa Kabati. Aikari moigĩte mathogora ma indo ta mũtu wa ngima, cukari hamwe na ingĩ mathiĩte na mbere kwambatĩra. Oho moigĩte gũtirĩ mawĩra kuona andĩkani aingĩ nĩ marĩkĩte kũhinga biacara ciao thutha wa kũgathĩkĩrwo magoti kĩheri. Aya nĩ arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Mũrang'a ya mũhuro Joseph Wachira. Aca ti mũikũrũku kosa nĩ kwamba tũrabatĩra makĩria na marĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Chambi na ndutaga wĩra biacara no mũtũrĩre nĩ mũigũrũ mũno tondũ wakorwo nĩ ta wĩra ndutaga wa biacara customer nĩ tiragũra tondũ gũtirĩ na mbeca ko nĩ andũ amokaga gũtũrĩhia kanjũ na thogora wĩ igũrũ mũno magatuongerera twarĩha mbere mbeca nini mũno thaa ici wĩ igũrũ mũno twarĩha kĩbaũ tene na ici tũrĩha 50. Thogora wa kĩmũtũrĩre wacoka kũrĩa mũciĩ gwaku hwaĩ-inĩ na kuna kuri sodora ko ne uchumi ni muri twathi duka-ini kugura kindu ni ki uragura thogora utagura gatene wako thogora thici ndo ni nyongerere onega thucio ni muri biacara reke ninge njigue kuma kuri mbeu njithi njigue thirikari ikiuga thogora wa muturire ni uika ikurukite we ni urawigua hihi itagwo mapozi thogora uyu thirikari raiga no ikurukite ndikurukite ona hanini tondari tungigeria kurora ona GDP kana ona horo wa industry park cia twendete ni gwaka na nigetha mbeu njithi korwo ikiona mawira gutiri undu ucio koretwo ukihanika tena tutiuga thogora wa muturire ni ugwite angikorwo na mawira maria matigirwo ni Uhuru mundu gwitwo President Ruto ndarĩ arahota gukorwo akimathondeka kana akimaruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na aracokirie kazi mtaani kuri mbeu njithi reke tuge tutirĩ na bata wa kazi mtaani tondu ni kugeria arageria kũwin mbeu njithi agĩciria ni makamũnengere kura no akimicokia no wega nigetha makione ha kurokaga bati uria kuri ni ati kura cia mbeu njithi ndagaciona makiria kaunti ya Mũrang'a kana na Mount Kenya atiraji ningi njigue kuma kuri muikari ungi haha mwena wa Kabati kuhiriria na hihi ndikĩũĩ woni waku ni ũrĩkũ wanjĩtie na marĩtwa he marĩtwa makwa ni Elizabeth Njoki muikari wa gũkũ Kabati muturire ihinda-inĩ rĩrĩ gũthũkire mũno rĩu tũtirĩ na thayũ gũthũkĩte gũthũkari wa mũndũ arigwo nĩ nakũ turahingĩrwo nyũmba mũndũ akarigwo kũrora nakũ wokĩra kĩroko arigwo nĩ nakũ rĩtwa nĩ gũthũkire waingĩra wĩra-inĩ kũrĩa ũrathi kũhacũ gũtirĩ mbeca nĩ kũ nawe ũhacũraga kũ niĩ hacũra gũkũ bara nyendagia tũmeroni na tũmananathi na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ gũthũkire mũno niki ni aguri gutari kana ni igoti riria murekirirwo igoti riria rikuo ri iguru muno ni rirahinyiriria murimi munini Tuingire Kiambu kuria ngero cia ugitiri na ithiite na mbere kuongerereka matũra-inĩ ma Gĩtwe na Kamũtwa wodi-inĩ ya Ndarugu Gatonde ya mũhuro kuria Kiambu na ngero ica ikuhĩ nĩ gũtuo kwa nduka ũndũ ũrĩa ũtigĩte onjoria mwena ũcio makiuga biacara ciao cirĩ hatĩka-inĩ rĩu makenda maobitha borithi kũgacĩrithia mĩriũngo na mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Wero wa Mwangi aratarĩria. Matũra-inĩ ma Gĩtwe na Kamũtwa Gatonde ya mũhuro ino niyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga ya onjoria na ene matuka magĩcinĩrĩra mĩrango ya nduka ciao thutha wa gũtuo ũtukũ nĩ ekinaĩ. Peter Maina nĩ cibũ wa location ya Gĩtwe. Gũgĩtwe ũtukũ gũkĩa kwa mũthĩ nĩ gwĩkĩkire kĩũndũ anake mataramenyeka nĩ maingĩra matuaga nyũmba no matinahota kũingĩra kũiya indo. Anake acio nĩ kuonania kwĩna insecurity thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ na tũikarĩte thĩ na business community na tũkabanga mikakati ya ũrĩa tũngĩthondeka itũra rĩrĩ ritũ. Twĩna maũndũ matatũ tũreciria ũhoro wamo no twandĩke watchman no tũige CCTV kila handũ nduka-inĩ. Kwĩ nduka ĩmwe mamanĩnjire kũingĩra mahota gũkua iria mĩgate matigũkua indo ciĩna bata magũkua mĩgate iria biscuit Regals o indo cia kũrĩa meteithie nacio. Magwĩte kuongerereka gwa ciĩko cia ũici matũra-inĩ maya gũthiĩte na mbere na kũmatũngia hathara ona kũmaigana wagagu wa gũcokio na thutha mahinda-inĩ maya maritũ ma kĩwonjoria. Ci nĩ matuĩkĩte a gũtũhithũkagĩra na mena ciraha cia mĩthemba yothe tondũ maroka magatua makuburi-inĩ ta maya ona wageria gwetha makuburi ma goro no maroka magatua na makaingĩra. Nĩ tũrageria gũtara hathara nene mũno rĩu ũrĩa tũngĩũria no tũririe tũheo security
security ni andu andarugo na gatundu korwo no tugie na police station ni wega muno tondu korwo police station irari ho undu ucio hihi kana aria marenda guthugunda maundu maya ni mangiretigira Nishiko maugite ati cikoretwo cigithie na mbere kwa ihinda riu makiuga ati no menda itura ria Gitwe rikorwo na borithi na oho makenda borithi magacirithie miriungo ya utuku matura-ini macio. Arafu no turahoya ihoya rimwe kwi thirikari nene ituteithie uria tungigia na police station haha tondu kiroko twathie ku report twirirwo gutire na ngari ingihota kurehe borithi thiini wa Gitwe koguo nikio mikora yongererekete tondu thi ya wea gutire na ngari so hakuna vile naweza shikwa. Grifotra shesheni hakuhi na Inoro FM kuma Gitwe Gatondo ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro shesheni hakuhi nawe. Ito tirihire Kirinyaga kuria atongoria aria manyitaga mbaru thirikari ya President William Ruto kaunti ya Kirinyaga ni moritie muingi umahe mweke wa kumatungatira. Speaker wa bunge ya kaunti ya Muteti Murimi oigite uteti muingi uria wambikitwo ni uramaima mweke wa kuruta wira na gikindirio na murugamo wake ni unyititwo mbaru ni muikariri giti wa kambuni ya mbeu ya thirikari niyo Kenya Seeds wa Ngui wa Ngirici akiuga atongoria muri na wigiriki munene wa gucenjia muikarire wa muingi maritie mari kuria gicigo-ini kia Ndia. When you have an opportunity, do as if there is no tomorrow. The greatest regret ndingikorwo nayo ni gukora miaka itano mwaheire wira no ndathire siasa handu ha gutungata aikari ma guku Kirinyaga. Na niĩ ndĩmwĩre county government ya Kirinyaga, we are never going to fail you because you entrusted us with the responsibility of shaping the future of this county. Koguo ndĩmwĩre mũtũhoyagĩre mũtũnyitagĩrĩre tondu mutongoria aheanagwo nĩ Ngai no imaga na mundu aheana nĩ Ngai akorwo muitĩrĩrie maguta. Tuge kazi sasa alafu siasa tufanye lini baadaye tondu ndamwirire rita ria ringi ni muririkanaga ndamwirire ata gutikia magigoka guku kumucerera gutikia magigoka guku kumwikira maundu ndamwirire kumukira kunjigua ngupurita ringi ni mukanjigua. Thaa 10 iraitukia ndagika 15 riboti ya mwandiki witu Johnson Mureithi kuma kuria kaunti ya Kirinyaga ne atuhigira mohoro maitu ma Inoro hwaine thaa 10 na njira ithiranite matumaru ni kumamukira wona ciahanda thaa 11 ukinyitanira na Fidelis wa Ng'ang'a gia na hwaine mwega jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kihonoko Wednesday tugishua shua Round 1. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhi nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off
kwa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let the true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Mathogora maidodo nyoine ukireherwo ni Inoro FM. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Tũkũnjĩrĩria na kũmũrĩka mathogora ma indo thoko-inĩ ya Olkarau, kaunti-inĩ ya Nyandarua. Waru ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 3,000, minji rebe rĩmwe cikendio ciringi 650, macungwa ikũnia makendio ciringi 2,300, mboco ikũnia mũthemba wa mũitamania rĩkendio ciringi 4,500, mbembe nyũmũ ikũnia rĩa kilo 90 cikendio ciringi 3,200, nakĩo gĩtũngũrũ kilo 1 gĩkendio ciringi 70. Tũrĩkĩrie thoko-inĩ ya Iciara mbere ya rũgongo, mwandĩki witũ Wilson Mugo agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Bareka bindari gaka ng'ombe na iria tumori tunini turi gatagati ga ciringi 16,000 kuthii nginya ciringi 22,000 natuo turegwa ni gatagati ga ciringi 18,000 kuthii nginya 20,000 mori ni gatagati ga ciringi 20,000 kuthii nginya ciringi 30,000 ng'ombe migomari gatagati ga ciringi 30,200 kuthii nginya ciringi 37,000 ndegwa iria nene biu ni gatagati ga ciringi 75,000 kuthii nginya ciringi 90,000 baria na votokeroria thogora wa mburi nacio tuoria ri gatagati ga ciringi 3,500 kuthii nginya ciringi 4,000 nacio ndenge iria nene biu ri gatagati ga ciringi 10,000 kuthii nginya ciringi 13,000 ng'ondu nacio ri gatagati ga ciringi 2,500 kuthii nginya ciringi 10,000 baria nacio nguku ri gatagati ga ciringi 250 kuthii nginya ciringi 900. Betagwa Wilson Mugo. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra thoko-inĩ citũ. Ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery. Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brandi-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao, ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ. Amu
Jumia mena iceceni makiria ma 240 wothe bũrũri-inĩ kũrĩa makinyagiria customers ao indo rĩrĩa magũra. Ko download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku ingĩra gwa Play Store o download onawe wambie gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Murimi wa kahua ni uthuburitwo ni coffee berry disease na coffee leaf rust. Riu githikiririe Syngenta makureheire dawa cia kugiririria oro ndomwe na kuhuhira nigetha ugiriririe mirimu yothe ya kahua. Kumenya ici ciegie Syngenta nyitandara na ithuĩ oro cini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kihonoko Wednesday. Tugeshua. No one no time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the truth, I don't just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Shua kwendeka Eyo na gũcanjamũra Sweet reggae Reggae sukari Holy Lion Sister Mom Napenda reggae ni nzuri ni tamu sana ni tamu Sukari reggae sukari Duro sukari reggae sukari Duro ni miwa reggae ni miwa Napenda reggae ni nzuri Sukari reggae sukari Duro sukari reggae sukari Jioni baada ya kazi tukutane Karumaini pale wazee hukumbuka miti shambani dawa matawi ni dawa ngozi yake ni dawa pia mizizi ni dawa ina kuburudisha pia ina kutibu ina kuburudisha
pia inakutibu. Napenda reggae ni nzuri, ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari, duru sukari, reggae sukari, duru ni miwa, reggae ni miwa. Napenda reggae ni nzuri, sukari, reggae sukari, duru sukari, reggae sukari. Mziki si rumba, kapuka, kapungala, na lingala. Reggae mziki si rumba, kapuka, kapungala, na lingala. Kenge, bongo na dumbu, ohangla, twist na mugithi. Kenge, bongo na dumbu, ohangla, twist na mugithi. Napenda reggae ni nzuri, ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari, duru sukari, reggae sukari, duru ni miwa, reggae ni miwa. Napenda reggae ni nzuri, sukari, reggae sukari, duru sukari, reggae sukari. Reggae mziki ni mwalimu, imejaa mafundisho. Reggae mziki injili, inahubiri amani. Reggae mziki injili, inahubiri upendo. Kama ni kweli tamjua Mungu, yani nitusiishi kwa upendo wake Bwana. Penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Napenda reggae ni nzuri, ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari, duru sukari, reggae sukari, duru ni miwa, reggae ni miwa. Napenda reggae ni nzuri, sukari, reggae sukari, duru sukari, reggae sukari. Etagwo Holy Lion, etagwo Holy Lion, ruru etagwo reggae ni mzuri. Hey yo, sweet reggae, reggae sukari, Holy Lion, Sister Mom. Napenda reggae ni nzuri, mundu gwitwo Holy Lion anakinya wega thaa 10 hwaini riu ikitukiendeka 31 guku kwa Inoro. Karibu sana, tushwashwe twe hamwe o nginya muda wa thaa 1 hwaini. 2299 Inoro KE Juguna Rimo official na karwimbo ari gatagate ga kuria gutukinyira tuigue neza biyo. Mbere no you welcome tukutane Karumaina pale waze hukumbuka. Miti shambani dawa, miti shambani dawa, matawe ni dawa. Ariu haria uratuthikiriria pia mizizi ni turaigua wega muno ane gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro. Karibu sana.